kuwaza kuvamia na kuingilia mambo yetu. Kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia. Tuna nia ya kuweza kufikisha swala hili mahakamani. Tunataka kwanza Boniface Mwangi ashiliwe. Tuli asiari hamwe na ciana citu nituraigwa tugitukamiru tukarigo kai thirikari itwerekeirie nako. If the government knows that I've committed a crime, they know all my homes. You can come and arrest. Murenda wera andu akirenyaga kana murenda siasa. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ageni metha-inĩ itũ ya mohoro na mĩceceni hakuhĩ na Inooro FM mohoro ma Inooro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte President William Ruto nĩwe ũbatiĩ gũkuithia mũtharaba wona tũngĩũngĩra oro yothe gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua augĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maabitha rũhonge rwa DCI nĩmekũhĩtanaga nake marongoreirie kũmũhũra na ndogo ya kũruta maithori ĩrĩ na thumu wa kũmũthũkia meciria make. Na Tora Jathani Kamau aratarĩria Gachagua augĩte ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio noguo gũthiĩ na mbere na mĩto yake ya gũtigĩrĩra President William Ruto nĩ nginyagia kainũka hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akiri nandĩkia mohoro mũciĩ gwake gũkũ Nairobi, Gachagua augĩte ngĩhenĩkĩrwo nĩ mũtino kana ũndũ mũũru President Ruto nĩwe ũbatiĩ kũũrio na gũkuithio mũtharaba. Gachagua augĩte Ruto nĩathanĩte arangĩri yake kĩũmbe arĩa mamũrũgamagĩrĩra matũinĩ mĩcinga thutha wa gũkorwo makĩmũgitĩra rĩrĩa akoretwo akĩagagio nĩ nyanake mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. Augĩte mũthenya wa ira akiuma kanitha mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a kũrarĩ na batoni ya maabitha a ũgacerũ na ũthuthuria arĩa marenda kũhanda matharaita ngari-inĩ ciake nĩguo magĩe na cira wa kũmũthitanga oro hamwe na kũmũikĩria ndogo ya kũmũthũkia meciria na gũcoka kũmũnina. We received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the information that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. The instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. Gachagua akoretwo arĩ mũigua wa thirikari nĩ arutwo kuma rĩrĩa hagũrirwo mwaka mũhĩtũku akiuga ikinya rĩake rĩa kũruta thirikari mahĩtia nĩrĩo rĩtũmĩte atũngie ũnyamũ ũyũ wothe. That will not stop the cause of the people of Kenya. The one-term movement, the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. Nona ũkĩrora ũguo nĩaugĩte mĩario yake ya kũria gũgakorwo na gĩthurano kĩa mana waragania mwaka wa 2027 nĩguo kũrigĩrĩria ngahĩha nĩrakorirwo ĩkĩoywo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ mũhu wa kũnyitwo Gachagua augĩte ndorĩtio akinye mbere ya maabitha a ũthuthuria. They know all my homes and I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to lay me on the road. Let them just come here and if you have committed a crime, they can come and arrest. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen mũthenya wa ira nĩarutire mũkana wa kũnyita Gachagua kuma na kĩrĩa augĩte nĩ ũcogeri wa ngũĩ. We will not allow our country to go back to any form of violence, never ever again. I urge them to walk the talk. Since November 2024, political violence of great magnitude has been meted on me, family and my supporters. Not a single case has been prosecuted. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathani Kamau. Anake mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩorĩtie ateti matige gũtheremia ũteti ũtarĩ na kĩguni akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Akĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gĩikaro na arĩmi a kahũa, Kindiki ũrĩa wonekete kuorota ateti a mũng'ethanĩro ningĩ nĩateterithĩtie weheani wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩguna na thithino ya mũrĩmi. We are very clear na tunasema kwa sasa ni kazi kwanza, siasa baadaye. Murenda wera andu akirenyaga kana murenda siasa. Unajua kuna watu kwa Nairobi wanasema wananchi wanataka mambo ya siasa, wajue nani sijui atakuwa kiti gani 2027, nani atakuwa MCA 2027, nani atakuwa governor, MP, nani atakuwa rais. Hiyo ndio kazi mnataka sasa hivi. Shana na kateli ya passport silinyoreshana na ile ya shababu ya Lamu. Kweli si kweli? Sasa mtashindwa na kateli ya kahawa. Hiyo ni mambo kidogo, tutasukumana nao bio kama gari ya miraa ama muguka. Ũrĩa warĩ
mucindani munene Willy Mutunga riu niarutite mukana wa guthitanga thirikari ya Tanzania igoti-ini ria gitaro kia Afrika irathiro thutha wake kuhahithio na guconorithio kiharo-ini kia ndege kia Julius Nyerere bururi-ini wa Tanzania. Akiaria thutha wa kuhundurwo goko bururi-ini na njira ya hinya, Mutunga bari na runake maugite giconoko kiria matongirie ni wagarari munene wa ihoto cia umundu. Na tware mwandikite Sam Njuguna aratariria President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan augite ndegwitikiria huranire ihoto cia muingi guthii guthoga thayu wa muingi wa bururi ucio wa Tanzania. Thutha wa kuhingĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Nyerere o kuma mũthĩ wa kiumia, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Willy Mutunga hamwe na thiriti yake rĩu makinyĩrĩirie megwetha kĩhoto igoti-inĩ. Mutunga arekinyĩtie bũrũri-inĩ wa Tanzania arĩ ta mũrata wa igoti cira-inĩ ũrĩa ũgũmĩire mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Tundu Lissu. What we are going to do is to seek legal advice to sue the government of Tanzania, because this kind of thing of detaining people and you don't tell why they were in the East African community. Na akishaachiliwa tutakaa chini tena na hawa mawakili, sisi sote tukae kwa pamoja tuamue hatua mwafaka ya kuchukua. Magwetete ikinya rĩu rĩa kũmacokithia gũkũ bũrũri-inĩ ta ikinya rĩa gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ na rĩtarĩ na mũthingi oro wothe. And I think this trend now that we see in East Africa, these dictators, is a very dangerous trend. And I think that's how people have disappeared, they are abducted and so forth. I find it very petty and ridiculous. Why whole state have a list or mark activists coming into the country? Katika masuala ya demokrasia na haki za binadamu na Afrika Mashariki inazidi kuzorota. Maya magithie na mbere ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ matemanirie ihoya ũbarũthi-inĩ wa Tanzania gũkũ Nairobi makĩenda thirikari ya President Mama Samia Suluhu Hassan ĩcũranie kerĩ ũrĩa ĩramũkĩra na kũhamũrithia a Kenya arĩa marakorwo mekinyĩtie bũrũri-inĩ ũcio. We shall stand with our own if injustice crosses the borders. We shall not relent. We demand for answers. We demand for an apology. Madam Suluhu atueleze nini ilifanyika. Mtoto wenu ni mtoto wenu, sisi wote ni wa Kenya. Mũthĩ wa ira mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa hamwe na gĩkundi kĩrĩa araumanĩte nakĩo thutha merekeire gũthikĩrĩria ciira ũcio na ũrĩa ũng'etheire Tundu Lissu nĩ maragirĩrĩirio kũingĩra bũrũri-inĩ ũcio na marahũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Maya maroka rĩrĩ President wa bũrũri ũcio wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan augĩte ndarĩtĩkĩria ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma mabũrũri-inĩ mangĩ gũthoga thayũ na ũhoreru wa bũrũri wao, haha akĩonekana kwerekera gĩko kĩa Akenya atandatũ hamwe nao arĩ nĩ Martha Karũa na Willy Mutunga kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngucanio ĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kanjũ ya magavana igũrũ rĩgiĩ arigitani arĩa makoretwo magĩtungata rungu rwa mũbango wa UHC. Ũyũ nĩ thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gwathana arigitani acio mathamĩrio thirikari-inĩ cia matũũra, ũndũ ũrĩa magavana mareganĩte naguo makĩhinyĩrĩria thirikari nene yandĩke arigitani acio mawĩra ma gũtũũra kũringana na mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ kamĩtĩ ya SRC. Joel Kimani wa Njuguna nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atungati a arwaru arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango wa UHC mathiĩte na mbere na gwĩkora makĩagaga thutha wa magavana kũregana na ikinya rĩa thirikari nene kũgerera minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale rĩa kwenda mathamĩrio thirikari-inĩ cia kaunti. Atungati aya a arwaru mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩmandĩka mawĩra na njĩra ya gũtũũra mbere ya ĩmathamĩrie thirikari-inĩ cia matũũra. So we will only do that if there is sufficient increase in the equitable share to employ them at the same rate that their colleagues in the counties are being offered. And as for the existing contract, if MOH has continued to have them in their payroll for the last 5 years, we don't see the urgency of transferring them to us. There's also the matter of gratuity. These people have worked for 6 years. They're not being told who's going to pay for their gratuity, and we don't have the money as counties to pay for their gratuity. And these are the reasons why we have looked at this arrangement and have seen it's not acceptable to us. It's
just transferring to us problems. Kuringana na gavana Muthomi Njuki, kandarathi cia atungati acio arwaru ikarikia kuharĩrĩrio mwaka ũkĩte na koguo thirikari ndĩbatiĩ kũhĩka mĩhang'o ĩyo. That contract is coming to an end next year. We don't see the urgency that is there for the ministry to transfer a contract that is coming to an end in a year's time, when it has been on for the last 6 years, at the same discriminative job that the UG staff are out there about. Therefore, our position is let the ministry keep the payroll as long as they don't provide the prerequisite resources in the equitable share to be able to pay for this staff onward. Ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩa atungati a arwaru gĩa KUCO nĩkĩnyitĩte mbaru ikinya rĩa magavana makĩhĩta matigũcoka wĩra nginyagia mandĩkwo wĩra na njĩra ya gũtũũra. Peterson Wachira ni mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu gĩa KUCO. Nakubaliana na huo mwito wa baraza la magavana kwa kuwa wasiweze kuwapeleka hao wahudumu wa afya chini ya hizi kandarasi ya UHC kule kwa serikali za ugatuzi kama hawajaweza kusawazisha mshahara kama vile ambavyo iliweza kuwekwa katika zile sera za Salaries and Remuneration Commission. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Na nyititani rũhonge-inĩ rwa gĩthomo no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni matiganĩte thutha thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo kuga nĩ kũgũra mũtambo ũngĩ ũnyitanĩri-inĩ na honge kĩũmbe wa kwandĩkithia arutwo mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩkũrĩkanaga ta KEMIS na gũcenjio kuma mũtambo wa nahau kabere wa NEMIS. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya gũtetera arutani a mathukuru ma mũthingi mũhuro wa kaunti ya Murang'a John Njata augĩte nĩ maranyita mbaru mũtambo ũrĩa ũgũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mandĩkithio nĩguo gũtikagĩage na ũtingiaru wa mbeca mathukuru-inĩ. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩtũmi kĩnene kũringana na thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo kĩrĩa kĩratũma macenjie mũbango ũyũ kuma NEMIS ĩrĩa yarugũririo mwaka-inĩ wa 2017 nginya KEMIS nĩ hamwe na gũkorwo NEMIS nĩ ĩrĩ na ũkunderu wa kũhota kũiga namba nene ya arutwo. Kwa ihinda rĩrĩ kũringana na thirikari arĩo arutwo mirioni 3.8 harĩ arutwo mirioni 8.89 a macukuru ma mũthingi mandĩkithĩtio na mũtambo ũyũ. Na haha nĩ ũtatarĩte arutwo a natharĩ, cukuru cia kothi cia moko o hamwe na university cia mũingĩ. Nĩ ndĩramakio nĩ ũrĩa sekta ya gĩthomo ĩrathiĩ, ũgathiĩ ũkona nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjacenjagia, ũkona mara tũrarĩ na CBC rĩu twĩna CBE, na rĩu tũrĩ aciari hamwe na ciana citũ nĩ tũraigua tũgĩtukanĩrwo tũkarigwo kaĩ thirikari ĩtwerekeirie nakũ. Nĩ ũndũ thirikari ĩrauga ũkoretwo ũkĩhĩngĩca mĩbango na makĩria ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩ mathukuru o hamwe na gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũramata mathukuru. Nĩ ũhoro ũrĩa thirikari ĩrauga rĩu KEMIS nĩ ĩkũhota gũkuruhania arutwo othe na mũtambo ũcio ũhote kuonania makinya ma mũrutwo kuma rĩrĩa aingĩrire thukuru ya mũthingi nginya gĩthomo kĩa igũrũ makĩria kĩrĩa wathiĩ, ĩkaheanaga ũhoro na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ningĩ KEMIS ĩgĩtuĩka ĩna ũgitĩri makĩria wa ũhoro wa arutwo gũkĩringithanio na NEMIS. Rĩu thirikari ĩkiuga ĩkũnyitanĩra na honge kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Mwananchi wa kawaida rĩu tũkũhota hihi gũthomithia ciana citũ tondũ o akĩra no kũgarũra tuikana nĩ kũrĩa arenda handũ egũtigĩra kanyamũ gake mũhuko. Akenya na makĩria aciari makĩheana mawoni ngũrani na makĩria guoka nĩ mbeca iria itũmagwo mathukuru-inĩ iria ciũĩkaine ta capitation. John Njata nake nĩ mwandĩki mũkarũ wa ngwatanĩro ya gũtetera arimũ wa mũthingi NAT mũhuro wa Murang'a. NAT twĩna thĩna nĩ tũgũ-support nĩ kũhota ku-accommodate data ĩrĩa yothe ĩrendeka nĩgetha wona mwarimũ afidi ciana ciake gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ cigũcoka gũkorwo itarĩ ho, tondũ mathĩna mamwe tuonete nĩ atĩ rĩrĩa thirikari ĩraheana capitation ĩhũthagĩra mũtambo ũcio wa NEMIS, na rĩrĩa ciana ciarutwo ũkoraga thukuru iranyita mbeca nini gũkĩra iria ciagĩrĩire. NEMIS korwo no improve ĩhote ku-accommodate information nyingĩ nĩguo wegega nĩgetha tũtige kũhũthĩra mbeca nyingĩ ta bũrũri. Handũ-inĩ ya ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na ndeto nĩ tũkũmũrĩka wega thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na twende kũmenya hihi maoni maku nĩ marĩkũ
da kuna thirikari ugite ni gucenjia mutambo ucio wa kwandikithia arutwo kuma NEMIS uthii KEMIS. Hihi uri na mwihoko ati mutambo ucio wauma NEMIS uthii KEMIS ni kuhota kwa accommodate arutwo othe guku bururi-ini na mathina maria turaiguaga ati thiini wa mutambo wa NEMIS na arutwo ni maranyihio na thirikari igatuma mbeca nini mathukuru-ini tondu itumaga kuringana na arutwo aria me mutambo-ini ucio. Na hihi no twende ningi na kumenya niki giki thirikari kaina obsession iriku ya gucenjia ni atuni ya cenjia NHIF igithie SHA ni tuni igicenjia mutaratara wa urihi wa mathomo ma university ikireha new model na tuone kana maundu maria cenjetie kana mitambo iria cenjetie na hau thutha ri ni koretwo ikiruta wira nigetha ona aciari makete kuwa na confidence na mutambo urenda gucenjia kuma NEMIS guthii KEMIS. Na ningi niki giratuma thirikari icenjerie mutambo uyu haha rorere twaririkana ati twina arutwo aria pioneers a CBC marorete gwika kigeranio muthia-ini wa mwaka uyu. Hihi ni kurehe disruption kana hihi ni kuwacirithia murutire wa wira wa thirikari na wandikithia wa arutwo. Nitwende kumumurika wega thiini wa tabarira ya utongo hwaini wa mothe na maoni maku ni welcome. Nitukumathoma ona tuhota tukiarie na thimu. Ende tugithie na mbere uria wari munini wa governor wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri Njagi ni ikinyiri igoti-ini ria Kirugoya na thitango cia uhuthiri moru wa wabici hindi iria ari gituro-ini kiu. Ndambiri akinyirie mbere ya mucirithania Martha Mutuku kuria igoti ritaririe ati kuri tariki 22 mweri-ini wa iri mwaka-ini wa 2019 na tariki 5 mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini oro ucio ni gwateire na njira cia ngungo mbeca ciringi milioni 7 na 150 kugerera kambuni ya Gestam Enterprises Limited, kandarathi-ini iria yahetwo kambuni ya muru wa nyina na mutumia wake Peter Meni Mwangi. No Ndambiri neregania na thitango icio na arekererie na bodi ya ciringi milioni 1 kana mbeca baribari ciringi 200,000 nginya tariki 11 mweri-ini wa 6 mwaka uyu hindi iria cira wake ugathikiririo ringi. Na mawakiri yake matongorete ni Baptista Kanga maugite thitango icio icogoretwo kiuteti. We believe, as today's papers were saying, that this matter is political. We have no doubt about that, but we are also sure that we shall be able to solve it. The charges preferred against our clients are totally false and malicious, tendentious and contemptible. This matter that has brought us to court, we received consent from the DPP sometimes in March. The two have been evading arrest, and as at last week, when we uncovered where they were hiding, they went and obtained anticipatory bond. Fortunately, the court also considered our side, and they said that they'll be processed and be brought to court on the 15th. That was last week. Unfortunately, they all maybe conveniently became sick. They were hospitalized. Fortunately, they came today and were able to do what the court advised us to do, process them and arraign them in court. Arimi kahua hodi ni agituge mwana wa mathio wa kaunti ni ya Murang'a na aria matwaraga kahua kao githii-ini gia Kagumo kira kiacokire kuhingwo riu ni makaire thirikari hamwe na atongoria aria mathurite ni muingi mwena ucio mamateithiririe aria mangihota gucokerera urimi wa kahua na mahingũrĩrwo githii kiu weru. Na twaria Victor Kennedy aratariria arimi acio maugite matia kana matiganĩire urimi ucio wa kahua kumana na marihi moru maria magũragĩrwo kahua kao namo. Mogaruruku maria makoretwo magitabanio ni thirikari nene ruhonge-ini rwa kahua nimo macungiriirie arimi a kahua guku bururi-ini gukorwo makiamukira marihi mega. Gitagwo Prince wa Njiko wa Maina tondu wakwa ni marihi ma kahua ihinda-ini riri kari iguru muno niguo nani ngaigua ruo tondu nani nitahandite kahua. Ni undu uyu ucungiriirie arimi a kahua na aria mendagia kahua kao githii-ini gia Kagumo gituge ya kianda gucamirwo amu ni matiganĩirio arimi uyu kumana na marihi moru. Kionere cimaciria ni twakoretwo hindi ya mbere tukihawala njira njega no ni gwakinyira hindi tukihũra ciringi 2 twarĩhũra ciringi 2 arĩ okio tukĩhũrana ta twakua ngoro arĩmi aitũ othe makĩhũrana ta magũkũra ki kahũa no matiakũrire na mekire nĩ gũtiganĩria matiganĩirie kahũa kau. Ona gĩthĩi kĩao nĩ mahingire na rĩu gĩkoretwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ekinaĩ. Marauga kumana na ũrĩa kahũa kararĩhwo nĩ meharĩirie kwarahũra ũrĩmi ũyũ matũra-inĩ maya mao amu tĩri wa kuo nĩ wa kahũa na
na uria marenda ni kuhurwo njeki na mĩngũrwa ya kahũa na gĩthĩi kĩao kĩhingũrwo nĩ andũ a wendi mwega hamwe na atongoria ao. Tũngĩteithĩrĩrio nĩ twĩharĩrĩirie gũcoka mũgũnda, nĩona tani nĩ handĩte itina ciakwa cigana ũna na nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra gũteithĩrĩrio kũrĩa tũgũteithĩrĩrio nakuo nĩ tũkũruta wĩra mwega. No ithuĩ ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, korwo thirikari kana atongoria tũthurĩte matũnyitĩrĩra gĩthĩi gĩkĩ kĩriũkio no tũkene tondũ ta Gen Z ĩrĩa ĩkuo nĩ meharĩrĩirie kũhanda kahũa. Esbon Mwangi ũrĩa nĩ mũikari gĩtĩ wa thothaitĩ ya New Kirĩti, ĩmwe ya iria cirarĩhirie arĩmi ao wega nĩ amacereire kũrĩa hinyĩrĩirie bata wa gũteithio mekĩre mbeca mũhuko ta Kenya arĩa angĩ, akiuga mangĩhanda kahũa kao ta ũmũthĩ no mĩaka ĩrĩ tu gakorwo gagĩkinya ga gũtuo. Ĩri ĩno mũno ya gĩtugĩ ya kĩanda rĩera rĩrĩ nĩ rĩa kahũa, tĩri ũyũ nĩ wa kahũa. Kahũa gaka nĩ karĩa wĩiguaga gathiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo capping, nĩ kahũa karĩa karehaga mũcamo ũrĩa mwega mũno. Koguo andũ aya korwo no mateithĩrĩrio na njĩra nene, o ta ũrĩa tũraiguire president agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ araragia ũhoro wa seedlings na tũngĩenda seedlings icio ciambe cirehwo gũkũ Kagunoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor Kinuthia, na riboti ĩyo ya Victor nĩ ĩratũhe mweke wa kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũmũrĩke maũndũ megiĩ thama ĩno ya kuma Nemis gũthiĩ Kemis. Karibu sana. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ. Aya, tũrenda kũmenya ndeto ĩno ĩgiĩ Nemis gũthiĩ Kemis kana hihi ĩrĩ na ũguni kũrehera rũhonge rwa gĩthomo, na no twende kũmenya hihi nĩ maũru marĩkũ na nĩ mathĩna marĩkũ marakĩgomagĩra mũtambo ũcio ũngĩ wa hau kabere, na ningĩ no twĩyũrie why now nĩkĩ kĩratũma ituĩka rĩu kana mogarũrũku macio matabanio o rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũramenya wega mũtaratara wa gĩthomo wa CBC kana CBE ndũrĩ ũrehanda wega, na kana mathĩna maya makoretwo kwa ihinda rĩigana atĩa marĩa makoretwo makĩonekana through mũtambo ũyũ wa Nemis. Na Nemis nĩ kuga National Education Management Information System, na rĩu thirikari ĩrenda kũrehe mũtambo ũyũ ũngĩ wa Kemis ũretwo Kenya Education Management Information System, na mũtambo ũyũ andũ arĩa matoĩ ũhoro waguo ona gũtuĩka nĩ njũĩ aciari aingĩ mena ciana nĩ mathiaga ũkaigua metio Nemis number ũkĩruta especially ũkĩruta mwana thukuru ũyũ kũmũtwara ũrĩa ũngĩ no nginya wĩtio Nemis number, ũguo aciari aingĩ me familiar mũno na mũtambo ũyũ wa Nemis. Mũtambo ũyũ wa Nemis warugũrire gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2017 na nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwandĩkithia arutwo no mũno makĩria nĩ arutwo a mathukuru ma mũthingi, ti arutwo a mathukuru ma secondary na ti arutwo a mathukuru ma pre-primary na ti arutwo a mathukuru ma college. No kũringana na Ministry ya Gĩthomo yugĩte PS Bitoka araugire mũtambo wa Kemis ũgũkorwo ũgĩkuruhania arutwo othe kuma pre-primary, ucio nĩ ciana cia natharĩ, ciana cia primary, ciana cia junior secondary, ciana cia senior, ciana cia college, cia TVET na ciana cia university. Nĩguo nĩ kuga mwana wothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩkoragwo ũhoro wake kana maũndũ make ma bata macĩvĩtwo harĩa mũtambo-inĩ ũyũ wa Kemis, na gũratuĩka mũtambo ũyũ nĩ ũkoretwo wa Nemis nĩ ũkoretwo na mathĩna matiganĩte, ta ũgakora hihi namba ya arutwo nĩ yatingiara, kaũndũ gakoretwo mũno gagĩtetio nĩ arutani anene tondũ amwe marona tarĩ thirikari ĩranyihia namba ya arutwo nĩgetha yatukũgaya mbeca cia capitation, tondũ mbeca cia capitation itumagwo kũringana na namba ya arutwo arĩa me thukuru. No kũratuĩka ningĩ kũrĩ mathukuru mangĩ makoretwo maigĩrĩra gũkerĩkana atĩ kwĩna thukuru mũna no wathiĩ no gĩbaũ gũtirĩ mwako gũtirĩ na arutwo. Kũrĩ na mathukuru mangĩ marakoretwo magĩkungia wara o kũgũra mũtambo wa Nemis na magakorwo makĩamũkĩra mbeca. Ĩndĩ mbeca ici itirathiĩ kũrĩ arutwo tondũ gũtirĩ na arutwo mekuo, no mũndũ agathondeka ũrĩa ekũrĩa mbeca cia mũingĩ na akandĩkithia thukuru ũcio thukuru hatarĩ, na
kuri mathukuru marakorwo tumakiria mbeca na njira yo ni rugora tuika mutambo wa KEMIS ni gukorwo uri more advanced ati maundu ta macio maronekaga hau kabere matikuhota kuoneka na details kana information ino iri othe iri gota kuma kuri murutwo wothe iri coka ikahithwo kuria kunugutwo crowd kuraonaga taru mundu una Gmail ungihura mbica he kuria saveaga contact ciaku kurithia iga save ati no gicenjia handset kana ucenjie thimu yaku wagura thimu ingi namba icio ciaku no uguciona mbica ciaku iria urasavete no uguciona kunde kuru mutambo wa KEMIS urigaga ndeto no kana uhoro wothe wigie arutwo guku bururi-ini mashino mama maundu maria turarigirira ni megukorwo magiki-improve mutambo wa NEMIS guthii KEMIS na kuratuikaga no arutwo milioni 3.8 hari arutwo milioni 8.8 a primary marahotete kuregister mutambo-ini wa NEMIS acio giothe marahang'itwo koguo matiramenyekaga uhoro wao uriku uguo tuteire kuona hihi mutambo na ndagire CSB toka kiuga wikinya mweri wa mugwanja mwaka uyu niguo arutwo magukorwo makiandikithio ni mutambo-ini wa KEMIS na mutambo wa KEMIS guratuika mama maundu maria megukorwo mari na ngurani muno ni ati ona muciari ni arihotaga kuingira mutambo-ini ucio akona maundu real time uhoro wa result cia mwana wake uhoro wa information ciothe na ni gukorwo na bado na app iria aciari kana stakeholders megukorwo nayo ati waingira app-ini iyo ni ukota gwikira okorwo ni KEMIS number ya mwana waku ukaingira ukarora uria akoretwo agiperform tondu kuri ciana itainuka gigeranio ni urimenya maundu mothe megie mwana waku kugerera mutambo ucio wa KEMIS ithu gutiri undu ukagota na mathina maguo na gutiri undu ona ukaga utegubatara gukiuriria icio tondu turie niki giatuma mutambo ucenjerio haha niki giatuika tondu gwatuka ni kuhuthira mbeca kwa upgrade kuma NEMIS guthii KEMIS kana ona gutuike hihi ucio wa KEMIS ni wateanirio kugurwo mutambo ungi all together wa KEMIS tondu turonire recently kana mahinda matathiangite muno tukiuma NHIF turathii SHA na riu handu tunire handu ha NHIF improve kana wongererwo mahinya nigetha ihote gwitiria moritũ maria hihi makimigumagira tunire thirikari yagũrire mutambo ungi wa bilioni 104 na niguo koretwo kihuthika gukinyaniria motungata mogi ma mwiri kugura mutambo ucio wa SHA hihi no twende kumenya maoni maku matariĩ ta atia na kana wina kirigiriro kana matanya mariko ati mutambo wa KEMIS ni kuhuthiria thirikari murutira wa wira ni kuhuthia wandikithia wa ciana na ni kuhuthiria na aciari access ya information na ona performance ya mwana thukuru-ini yake ni kigiratuma hihi nginyagia arutwo aria mekura ma university mandikithio na hihi aria mauma thukuru-ri details yao ire tigagwo kou na ire huthikaga ati ni thirikari ningi ndikae gukihuthira kugatha information ya andu ningi wahure thuguri na nacio tukumenya maundu macio ndenda kwamukira maoni maku we uri na njira ya SMS no mbere nene ngumenyithia ati oire umuthi tukorwo na mwandiki Javan Kamau akiaraniria na Paul Wanjohi uri mutaramu wa maundu megie githomo ona tuko na Thuri wa Mbogo na akiaraniria na Robert Miano hoti mugeni gukorwo na hanini na Marimo Wanjohi. Robert Miano ni mwandiki munene wa KUPPET kura kaunti-ini ya Laikipia na nimegũtũteithia tene nyititemi mwama thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo batuhe the advantages na disadvantages, pros and cons cia gucenjia kana kuma ituika rĩrĩa kuma na misigothie KEMIS nigetha wewe ta muciari we mwana waku arandikithio kugura mutambo mweru ukorwo utaukirwo wega nigetha ndukakirigwo hihi niki girathie na mbere baranene reke nyambe ngetie ndũmĩrĩri ciaku ciganona. Urathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Harĩ mũndũ ũranjĩra angĩkorwo arutani nĩ maranyita mũtaratara wa gũcenjia NEMIS ona niĩ nguga ĩcenjio na tũtigetio mbeca nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Hai nĩ macenjie mũtambo ũcio no ndũkarehe thĩna kũrĩ mathomo
ni kama kuma iria ndonyo ya cege. Thirikari ni irahuthira mbia oru kaĩ ciana itangĩikara o NEMIS. Ni maratukania aciari form 4 na grade 9 acio nao atia. Mobi kuma Bando aikari a Kĩanjaũ kia Mariga mageithĩke mũno. Thirikari nitura warũgamithia muno gũtirĩ maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũragĩrĩra nĩ Njoroge wa Rikia. Thirikari nĩ yambe ĩrekererie mbeca cia mahũthĩro mathukuru nĩcio capitation tondũ tũtirĩ na mwĩhoko na mũtambo ũcio. Nĩ Mwangi wa Kĩarũtara studio. Thirikari nĩ yambe ĩrekererie Hijev ni serikali ni vema watumie NEMIS iliyokuwa mbona wanabadilisha NEMIS. Nikiwa Kamuru naitwa MC Comedian. MC Comedian niwe kũrĩa Kamuru jigua tokorwo kũrĩa kaunti-inĩ wa Laikipia. Asante. Gũcenjia machini hatirĩ thĩna nĩ kũhũthĩra ũru. Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Asante sana arĩa mahota kwandĩka ndũmĩrĩri. Ndenda tũthiĩ na ihenya nĩgetha mũthenya kana nĩguo thimũ igĩrĩ cigana na thimũ igĩrĩ kana ithatũ, na ndenda twambĩrĩrie na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo Paul Wanjohi. Tondũ nĩ mũrutani ona Robert Miena no mũrutani. Mũrũ ũyũ nakoretwo akĩthiĩ na ũhoro wa mathomo ma mũthingi na NEMIS ĩkoretwo ikihũthĩka mathukuru-inĩ ma mũthingi. No tũrĩ kũmenya hihi maũndũ make nĩ marĩkũ, nĩ challenges irĩkũ makoretwo makĩona kũgũra NEMIS na nĩ maũndũ marĩkũ maratanya meko improve ona mũtambo wa KEMIS. Wambĩrĩria Jordan Kamau tũrehere Paul Wanjohi atũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff na tũgwatarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka mogarũrũku marĩa makorirwo magĩtabanio thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa tũrakĩonire okorwo nĩ ũrĩa arutwo makoretwo makĩandĩkithio nĩ rungu mũbango wa NEMIS. NEMIS nĩ yacenjirio rĩtwa na rĩu rĩgĩtagwo KEMIS. Ngĩkĩrĩ na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ wa ndagĩtarĩ Paul Wanjohi. Na ndagĩtarĩ nĩ kĩrarĩ gĩtũmi gĩa thirikari gũcenjia mũtaratara ũyũ kuma NEMIS nginya rĩu rĩtagwo KEMIS. Mũthenya mũno bwana Jathani nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na njuge atĩ nĩ kĩũria kĩroka hingo ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa KEMIS handũ ha kuga NEMIS, andũ aingĩ no manjie kwĩyũria kaĩ ĩno yatuĩka NHIF na ĩmeretwo chief. Nĩmo ndĩmere SHA andĩkithia aitũ arutani aciari na arutwo mamenye atĩ rĩrĩa mũraigua ũhoro wa KEMIS kana tuge Kenya Education Management Information System ĩrĩa ĩroka kũ replace NEMIS, ĩyo ĩna ũhoro mũnene mũno na wa bata. Nĩ tuwega biũ NEMIS ĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, ũgakora he data iracokeragwo, data imwe ciĩna mahĩtia, ũgakora atĩ nginya ona resources cia gũtwarwo mathukuru itirathiĩ wĩra kwagĩrĩire, tondũ rathiĩ ũgakora atĩ rĩmwe thukuru ĩna ciana tuge ta 2,000 rĩrĩa menda kũheo capitation ũkona namba ya ciana rĩmwe nĩ yanyiha automatically nĩ yakinya 1,000 na mĩico mbeca cia ciana 1,000 nĩcio mekũheo. Ũgacoka ũkona atĩ data ĩrĩa mwana arakorwo enayo kuma kĩambĩrĩria gĩake gĩa gũthoma ndũngĩhota kũmĩ-track wega. No rĩu twĩna KEMIS na tũkũhoya Ngai ĩkorwo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkĩrĩka wega. Ĩno nĩ maũndũ ma kisasa ma mitandaoni, tondũ ĩno ona data yothe yoyo ĩrigagwo kũrĩa gwĩtagwo cloud. Ũrĩa wonaga contact ciaku cia thimũ cia Android atĩ thimũ yaku ĩngĩũra ũgũre thimũ ĩngĩ, data yaku yothe ĩkoragwo ĩcokete. Na KEMIS no ĩtanyĩtwo atĩa gũkorwo ĩkĩcenjia kana gũkorwo ĩkĩgarũra tarĩngĩ mathĩna marĩa marakorirwo kana marakoretwo makĩgũmĩra mũbango wa NEMIS. Inefficiencies ciothe cia NEMIS nĩ ikweherio nĩ KEMIS. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ĩno nĩ gũkorwo ĩna data accurate kana ĩna ũigĩrĩrĩki na njokanĩrĩru, tondũ mbere biũ mwana aranjagia kũingĩria NEMIS standard 1 kana grade 1, no rĩu haha nĩ kwanjĩrĩria PP1. Koguo kuma PP1 nginya harĩa hothe mwana agakorwo agĩkodwo wa gĩthomo, aitha nĩ arĩkie junior secondary, athiĩ senior, athiĩ college, athiĩ university, kũrĩa guothe athiĩ data yake ĩrĩkoragwo ĩhanaine na ĩtagũcenjanio. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa KEMIS rĩu nĩ ũrĩkoragwo ũgĩteithĩrĩria kinya na thirikari
kumenya ni ciana cigana cie thukuru ni ciana cigana itari thukuru na ni ndu woguo ri ni tugukorwo tukihota kuheo arutani especially thukuru cia public kuringana na migana wa ciana handu hakugiraga na undu utaiganirikite then ni tugwa uhoro wa resource allocation to ni twega fiyo he thukuru ni twanaigua ati kwina thukuru cia briefcase mukaigua ati kwina thukuru ikuna guku icagi-ini mahinga-ini na ni heagwo allocation kana capitation ni tondu ciana igikora itari thini wa cloud gutire mwana kugituika ati gwi thukuru x igithaka ati ni kuheo capitation koguo ucio ni uhoro uko wakonokeria thirikari mbeca na ningĩ ndũngĩ ndagĩtarĩ wa Njohi nĩguo kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndũmĩrĩri cia arutwo citirora thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya KEMIS. hari na uhoro wa transparency na accountability tariu kamenya ati KEMIS ikurehe maundu macio na njira njega nigu konaga data ya ciana ciothe tari gicicio mundu areyona nakio undu uria ungi ni gukorwo atiriri data ya ciana citu ni gukorwo iri secure gutire mundu ngata kumingirira kana hote kumicenjia oro na hanini koguo ri akorwo mwana ni wamenya ni waku ekorwo waku we menye hingo ya NEMIS kuri ndu hiyo ngirathire ukore atiriri kana gaku kahota gukorwo kahetwo igiongi no ndinauga ati uthii kwanjia kuria mwarimu then hegukorwo hena kindu kiretwo collaboration njega ya mathukuru mothe na colleges na mwico tuge atiriri andu aria marakoragwo makihenania uhoro wa data ni undu wa hii capitation matigukorwo mekuo ringi koguo ri KEMIS iroka guthambia nyumba iria irari na giko itagwo NEMIS na arutani maingi mekugia na nduhio nene tondu arutani aingi ona ni mahijite muno tondu makomaga utuku metereire mitambo icoke na ndicokaga undu uria ungi NEMIS ni undu wa gukorwo ina uritu ciana nyingi itirakapcagwo thiini wa mitambo no hari KEMIS tondu turamenya gukorwo iri mutandao wa kisasa maundu mekorwo mari mega gukira hau kabere. Ngatho muno ndagĩtarĩ wa Njohi nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ndikĩra ndũngĩ wakiuga tiga gucokia mwaro kũrĩ mwena wa studio Jeff ni njĩtagwo Jathan Kamau. Asante sana Jathan Kamau muri na ndagĩtarĩ Paul wa Njohi nĩ atarĩria wega na ndaigua he is very optimistic nĩ arona mutambo wa KEMIS wa kurehe mogarũrũku manene na niwe mundu ũrĩa wagĩrĩire mũno makĩria tondu mutambo wa NEMIS ukoretwo uri domiciled thĩinĩ wa mathukuru ma mũthingi noguo nĩ augereire nĩ akoretwo akĩona ũrĩa ukoretwo ũkĩruta wĩra nĩguo thoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ njoke thimũ igĩrĩ mbere ya tũthiĩte kwĩ mĩena nĩgetha nake tũmenye tondu nĩ mekũintroduce mutambo wa KEMIS na matirakoragwo naguo hau kabere hihi mekwamũkĩra atĩa na mũthuri ũgwĩtwo mũcirikaro rĩku mũkũra baragwĩ Kĩariara arauga andũ nĩ mekwenda mathomithio mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo nĩguo mahote kũmenya wega na akiuga gũtherio aikari a Kĩanjĩrũ Rwambiti na Kĩanyaga ũndũ ũmwe na aciari ake Mr. Mrs. Karori me Kariara. Asante sana John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamathari gĩthĩ mũrauga Jeff maũndũ marĩa mena thirikari ĩno nĩ maritũ mũno. Kanyero wa Timboroa kuma kũrĩa Kericho County ũcio arandĩka ũcio tiago ku haya reke tuwe thimũ igĩrĩ ithatũ thimũ igĩrĩ ũguo nĩ cikorwo ci njiganu aciari matwĩre hihi mareciria atĩ ũhoro wa mũtambo wa KEMIS. Hello haya ũngĩ nĩ okay. Hello kwerwo atĩa gũthiĩ na ũru mũno idaria nau mwina Kĩambu akĩyabuda na ũru haya maoni maku rĩu atĩ mũtambo wa KEMIS unataka kurehe mogarũrũku mega nĩ wathĩre Jeff yes niĩ maũndũ ma gĩthomo andũ nĩ magũbatara mathomithio no anthi andũ aingĩ tuna andũ akũrũ na guka akũrũ nĩguo rĩngĩ ciana ciao nĩ ciamatigĩire ciana nĩgetha mahote kũmathomithia rĩngĩ mathiĩte rĩngĩ handũ ta rĩngĩ matiramenya gũtha no mena thikũ ici kũrathiĩ gĩthweri gĩthweri na gĩthũngũ na nĩ andũ akũrũ maikangĩte matukũ hau matingĩhota kwarĩ gĩthweri na gĩthũngũ mũtambo ũrona ta gũteithia aciari mũtambo wa KEMIS nĩ wahota gũteithia aciari na arutwo nĩguo tũgwatĩrĩre Jeff witũ yes tũgwatĩrĩre Jeff ndakũigua nĩmabataire gũbundithio kana gũthomithio ministry ya thomithia aciari nĩgetha mahote gũtaũkĩrwo mbere ya ũrugũrĩtio mahote gũtaũkĩrwo I get you
na mamenye na mahoto kuikalia na mahema mitaadha miega. Asante sana. Tuwe mwingine. Asante sana. Mwingine mwenendo wa madha. Hello. Hello, kwa watia? Wadu ya kunene Hello? Bimo ya kudaiwe ka munane dia aku gumono dia mo nikigira tuma katika dia de mojo mo ya mwisho basi. Hello. Wale watu mwana. Wale watu mwana wangai. Yini na kauru. Nalita kamjera mkono kumana niki. Kamjera watu. Ndio na uru mwana wangai. Yego ya tirire. Iri kali to do ba gete gwikana nginyeri kali. Niguo. Bo amatiga kore me kindu magutu itiari. Na mujana jikene go do mora kwagirire ri. Atukiko mutenya tama zitura igua mane mizete kuna ciana irarutwo ri. Irago tigiro athirikari. Aikoni kwa zile maaga iria na pio mena maande kwa zile maaga athiriria mathomo ma ciana cituri. Ndio kaka mujoro dikiwate umvago zile muhuru. Asante sana. Nikime taramu se moto na tutariria wega. Na ndio mundu ugeire maundu macio wega. Muno. Ugo rutunga mundu macio komemera mundu wa Ngai. Ndege kamjoro. Asante sana. Tuchukua hadi mwege. Leo tutikoria kwe mwandiki thutha wa Bogo nigetha na kireba tumuyana watwire hihi maramukira mutambo wa Kemis ati mbere tutironaga arutwo matirakoragwo hihi rungu rwa mutaratara wa Nemis hihi mekwamukira na njira iriku na matathi mariku. Karibu sana thutha wa Bogo muri na Robert Miano. Thegino thini wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tukimurika ũhoro wĩgiĩ Nemis na Kemis thini wa gĩthomo na mũgeni wa ũmũthĩ no nyende akĩgwete rĩtwa rĩake na agĩtũtarĩria kana hihi ngwatanĩro cia arutani nĩ ciakorirwo igĩkuruhanio harĩ mũtaratara wa gũcenjia Nemis nginyagia Kemis. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Robert Miano na ndĩ mwandĩki wa kĩama gĩa KUPPET gũkũ mũciĩ wa Laikipia gũkũ Laikipia na mũno no njuge ũhoro wa Kemis kana ũhoro wa kwandĩkithia arutwo othe bũrũri-inĩ nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩ ũhoro ndĩraiguire minista aria ũhoro ũcio na reke njuge tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo Nemis kana National Education Management Information System no rĩu ũhoro wa kuma Nemis nĩgetha tũke Kemis union gũtirĩ handũ iroririo ũndũ union nĩ matina consultwo na ũhoro wa Ministry of Education kwaga kuria andũ maoni mao kwaga gũconsult ithuĩ twĩta union ũhoro ũcio nĩ ũrehete thĩna mũno ona ũngĩrora CBC mathĩna marĩa mothe ũrona CBC nĩ ũhoro wa ministry kwaga gũkorwo ndĩra-consult widely ĩtanambia gwĩka maũndũ kana ĩtanarehe mogarũrũku. Na hihi nĩ ũreciria Bwana Miano anyiti itemi arĩa nĩo arutani na arũgamĩrĩri a mathukuru nĩ makorirwo magĩkuruhanio harĩ ũthondeki wa Kemis? No niĩ ndĩ ta mũndũ wa union no njuge hĩndĩ gwakinya hĩndĩ ĩyo ya kwanjĩrĩria kwandĩkithia arutwo mweri wa mũgwanja nĩ ndĩretĩkia na ngahoya thirikari ĩno witũ ta PS witũ Julius Bitok nĩ mũtwarithia na nĩ ekwarĩria arimũ wega nĩ ekwaria na anene a mathukuru amorie maoni mao ũhoro ũkonainie na Kemis. Ũigĩrĩrĩki wa ngwatanĩro cia arutani harĩ gũtigĩrĩra mũbango wa Kemis nĩ wakinyanĩra-rĩ nĩona ta ũgũkorwo ũgĩthingatithio. Union nĩ ĩtũreaga ũhoro nene ta rĩu union no ĩteithĩrĩrie thirikari na kũmenya harĩa hena corruption. Ta rĩu nĩ ũkoragwo mũndũ wa union no amenye harĩa macukuru marĩ na harĩa cukuru ĩtarĩ. Nĩ ũraigua harĩ hĩndĩ kwĩrwo nĩ kũrĩ cukuru cikaragwo kũtaragwo kũ Baringo cukuru gĩthaka itirĩ ciana cukuru ndĩrĩ kuo no kũrĩa nĩyandĩkithĩtio kũrĩa igũrũ nĩyandĩkithĩtio ta cukuru ĩrĩ ciana nyingĩ mũno no ĩgakorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũiya mbeca. Union nĩyagĩrĩire gũkorwo magĩrĩirwo makĩhuci cuo wega mũno nĩ thirikari nĩgetha harĩa hagĩkorwo hena ũici harĩa hagĩkorwo hena ungumania union ĩkahota kwanĩrĩra na ĩkahota kuga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ ũru. Thengi mũno Bwana
ya utakuno nyide ugitaririe muthikiriria hihi gucenjia NEMIS nginyagia KEMIS ndirona wira uria murutani arakorwo akiruta togukorwo ukihuti na njira o yothe haria ikoe na thina ni wakorwo ndukorwo yani wira uyu wa kwandikithia ciana riu mwarimu egutuo tarĩ clerical office ni ũguo thirikari nĩtengete mbeca nyingĩ mũno gĩnyangamaka rĩu ni 300 ati cia gũciba cia kuma NEMIS nginya ciũke he KEMIS no wĩra ũrĩa mũnene ũgũkorwo ũkĩrutwo no mwarimu rĩu mwarimu handũ akorwo agĩthomithia nĩ gũtinda akĩandĩka marĩtwa akiandĩkaga madata akĩhũragia korwo thirikari no yandĩkie andũ ona iria matarĩ na mawĩra moke macukuru-inĩ maitũ moe data wega moe data mamĩkĩre makompiuta-inĩ mate gũtinda magĩkati makĩrehe wĩra ũcio harĩ mwarimũ no ho thirikari ya ndikae mwarimũ ũcio wĩra ũcio tondũ mwarimũ nĩ ũkorwo ena wĩra mũingĩ mũno na harĩ wonu waku bwana Miano na tũgĩtĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ya ũtaũku nĩrona NEMIS nĩrarutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na gũkinyĩrĩria mabata ma mũrutani ma mũrutwo na mathukuru thengiũ mũno ũhoro wa training ciana nĩciagire arutani matirĩinĩ ũhoro ũcio merwo nĩkĩ kĩratũmire no twende kũmenya nĩkĩ gĩtũmi gĩa tume he NEMIS tũke he KEMIS ũguo nĩ gĩkĩhe arimũ matuĩke gũtrainwo na njuge generally ũhoro wa collection of data for our student even pure mũru nĩ ũhoro mwega korwo wakorwo ũtarĩ na fraud korwo wakorwo wĩna ũtheri andũ mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mũru korwo maũndũ macio mothe no marorwo wega na andũ othe marehwo hamwe mamenyithio nĩkĩ thirikari irenda gwĩka ũcio nĩ bwana Miano ũrĩa nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na nĩngetwo thũri wa Mbogo tabarĩra ya ũtaũku no ĩrathiĩ na mbere. Asante sana thũri wa Mbogo mũrĩ na Robert Miano nĩ tũkuona kana hihi arutani nĩo megũthukĩra wĩra ũcio wa gũkĩandĩkithia arutwo kana nĩ gũkĩheo mbeũ njĩthĩ wĩra ũcio. Nĩ ngatho Jathani Kamau na Paul Wanjohi, nĩ ngatho kũrĩ Joseph Wachira nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria riboti na nĩ ngatho kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũthikĩrĩria nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ ngina hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo ina cigũndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩgĩkũria tiga okomboka watara expenses ya production nĩũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ na mbũri cia Hampshire na rĩu ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratagĩtwo gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 na cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Nyeri na gũkũ nĩ Mathĩra nĩ itũra rĩa Ngainĩ na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi wĩrutĩire mũrĩmi agatua itua na akamenya wĩra wake nĩ wa ng'ombe cia iria akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Ngwamba gũtũma hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake na hau hangĩ tũthiĩ tũnyitanĩire. Arĩtwa njĩtagwo Susan Njanja wa Gakungu ũrĩte na ndarĩ nurse na ngĩkinya handũ ngĩtiga wĩra ũcio rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩma. Susan na harĩa kabere akoragwo arĩ nurse na wona arĩkia wĩra ũcio
akianjia wira wa ng'ombe na wira wake aurutite na njira ya mwanya. Susan wanjĩrĩirie atĩa wĩra ũyũ wa ng'ombe? Yanjia kũrĩma ndiarĩciria tondũ ndaigĩte ng'ombe iria cia kũiga tu, ndarĩ na tũgombe twĩrĩ twa kienyeji, ngĩthiĩ na mbere ngĩciarithania, ndeithĩrĩirio nĩ veterinary wakwa tũkĩimprove breed, na ng'ombe ici rĩu kuona nĩ ng'ombe 10 na ndĩna njaũ 6 mori, ndĩrakama 9 na nĩndĩrendia kilo 200. Atĩ na harĩa kabere ng'ombe ciake ciarĩ cia kawaida, akiuga nĩ cia gũthiĩ agacĩrithĩtie, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩma nĩ ũkuona wĩra mũrutĩku. Susan, iriarĩ wendagia kũ na wendagia atĩa? Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy, nĩ tũrakinyagio ciringi 44, no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42, na iri 42 ngona nĩ nini tondũ na itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno, na ngona arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Atĩ iria rĩa mweri ũcio ũrathirire mararĩhirwo ciringi 42, na haha njokere mararĩhirwo ciringi 42. Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy, nĩ tũrakinyagio ciringi 44, no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42, na iri 42 ngona nĩ nini tondũ na itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno, na ngona arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Haha niĩ ngeuria ĩhi ciringi 42 mũrĩmi no agũtobora? Nĩ wega kuga atĩ arĩmi ti arige nĩ ũhoro. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana Straight Road, ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per liter, na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma, tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio, ona rĩndĩ tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ twetereire ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote ku advance na ku maintain families citũ. Susan, tacokera haha. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana Straight Road, ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per liter, na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma, tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio, ona rĩndĩ tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ twetereire ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote ku advance na ku maintain families citũ. Ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Gũkũ nĩ ndonire ũrĩithia wa ng'ombe ti mũhũthũ mũno, na nĩkĩo ndahandire Supernapier na ngĩhanda kinya mĩrĩo, na nĩ ndĩraiga silage tondũ ũtarĩ na silage kũrĩithia ng'ombe nĩ kũritũ, na ng'ombe ciakwa nĩ irĩaga silage na ngacihe tharo wa Supernapier na mĩrĩo, na ndeka ũguo ng'ombe ĩrĩa iria rĩingĩ mũno nĩ ngamaga kilo 30-32, na ngona ithiĩte ũguo nĩ wega. Susan, ũngĩra atĩa mũndũ ũrĩa ũngĩenda kwanjia ũrĩmi wa ng'ombe? Ũngĩenda kũrĩithia ng'ombe no ngwĩre mbere ya maũndũ mothe ũkorwo ũrĩ na mahuti ma kũrĩithia ng'ombe, tondũ ũtarĩ na mahuti ndũngĩhota kũrĩithia ng'ombe, na mũno kũiga silage tondũ nĩ inyitagĩrĩra handũ hanene na ng'ombe nĩ iteithĩkaga mũno. Kuma hau wagĩa na mahuti rĩu no ũhote gũcaria ng'ombe ikore mahuti, no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan aratwĩra ũngĩenda kwanjia ũrĩmi wa ng'ombe amba ũige mahuti na kĩndũ ta silage, no ũige nginya mĩaka mĩingĩ o wetereire ng'ombe. Susan, tacokera haha. Ũngĩenda kũrĩithia ng'ombe no ngwĩre mbere ya maũndũ mothe ũkorwo ũrĩ na mahuti ma kũrĩithia ng'ombe, tondũ ũtarĩ na mahuti ndũngĩhota kũrĩithia ng'ombe, na mũno kũiga silage tondũ nĩ inyitagĩrĩra handũ hanene na ng'ombe nĩ iteithĩkaga mũno. Kuma hau wagĩa na mahuti rĩu no ũhote gũcaria ng'ombe ikore mahuti, no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan, nayo thirikari rĩ ũngĩmĩra atĩa? Thirikari no ndĩmĩũrie nĩ tiganĩrie arĩmi a iria, ona ithuĩ arĩmi a iria no twende kũheo minimum returns, na thirikari nĩ ũguo, ona president nĩ 50, na rĩu angĩkorwo thirikari nĩ ũguo rĩ ĩraga gũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩkĩ? Susan, gũkũ Mathĩra rĩ rĩera rĩa ng'ombe nĩ rĩega, no ngĩra mũndũ wa Mathĩra atĩa? Mathĩra gũkũ rĩera nĩ rĩa ng'ombe na nĩ rĩega mũno na kũrĩithia, tũngĩnyitwo guoko nĩ thirikari, na ithuĩ tũtirenda maũndũ maingĩ, tũrenda ĩtũhe 50
nyendete na nitukuhota kurithia wega tota riu ndina andu nyandikite a wira atatu no nyende kuongerera na nyongerere andu angi a wira na no hote tondu kiugo ndina kio na ndina gwa kwaraniria no faida ni irarehe thina ya iria ngingirana ni nguongerera andu na hote gutirira bururi na kwandika andu ona ni ndiandike wegega na hote gusupport family yakwa wega. Susan, wira wa ng'ombe ni urutite weri no uge ni ugukenetie? Ng'ombe ni iri faida tondu wa mbere ni nywaga iria, wa kere ni nyendagia iria na ni iri thumu wa guthondeka mugunda na ni ndi biogas na riu horo wa ngu na makara icio ngefutira ona guku guka muti ungigwa no ubuthiire mugunda tondu ndikoragwo na bata wa andu make biogas nigetha tuthie mirugire na tuthirie atumia wira wa kuruga. Niĩ hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ukurumirira ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Ngai-ini ni mathira njita murimi namba ĩmwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant mainly around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thimule tuli naguo ni biashara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka murimi nĩ kũbũthania rĩhĩgo ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩyetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa gĩtũngĩrarĩgĩte wega makĩria korwo gĩakirwo nĩguo ndĩra yagĩrĩrĩte mweri wa December na January tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Watongoririe Musa kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũtongoretio nĩ Mwathani ona tuoguo ningĩ tũririkanĩtwo tũkanĩirwo na tũrĩitio ona ningĩ kubarikiwa nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Tumbura kanua gakwa nyanĩrĩre itekũigua gwega kana njigwe thoni nĩ otorĩa Daudi ainĩire Ngai inya nguo ciake cia mwĩrĩ ingĩohoka thiũrũrũka ningĩ ũcoke ũrũgarũge ũkĩinaga nyĩmbo njega na thaburi inamĩrĩra na coke ũinamũke woe moko igũrũ wĩre Ngai thengiũ. Aikaraga ũgoci-inĩ wa andũ ake ũgocei mũtekũrora na thutha gũtira makania kana wĩgĩtonga Daudi arĩ mũthamaki Isiraeli thiũrũrũka ningĩ ũcoke ũrũgarũge ũkĩinaga nyĩmbo njega na thaburi inamĩrĩra na ũcoke ũinamũke woe moko igũrũ wĩre Ngai thengiũ. Mendaga kũrũgama karemwo nĩ tondũ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya hamwe nĩcio njena warĩa kĩnĩ ithua oragia na rĩkorwo mahana
Kani ucoke rugaruge ukinaga nyimbo njega na thaburi inamirira ucoke winamuke oe moko iguru wire Ngai thengio. Natagwo Ngotho wa thiururuka na rwimbo rwega thiururuka ucoke uinamuke wire Ngai ni thengio na guku ni kwa Inoro ni mucii wo tuginotana ngihoka wi mwega na nduri na kauru na ninde mwega ni honokete Jesu ni mwathani na tukagatha mwathani na hoini na gutumenyera na gutukinyaniria na kirathimo kia mbura na maundu mangi maingi atwikeire na wagiria Facebook page ni andungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored ni ukora iwari tukwa muthi ugane na aria angi na maundu-ini mari mothe kurwagira na Ngai mbere ndoka thome imenyithia cia maundu matiganite na ni ngucoka na nigetha ngorwo ngiguthomera imenyithia cia ikuo hwaini wa umuthi na karibu sana nigetha tutwarane maundu-ini mari mothe kurwagira na Ngai mbere nyambiriria na kimenyithia giki kia maundu matiganite kuma kuri Archbishop Warris gita ushiri na Supukia Welfare Association na Divine Quarters Community Group ni Archbishop Warris gita ushiri na Supukia Welfare Association na Divine Quarters Community Group marori ya kia mothe matware pini na kopeshia gifadi gia forori na tovisha tueletwa passport ofishini ya Joska Kaguda Road hakuya na midpoint hadi ya na yunya todo ofishia Nyamugoda irikoragwo iri hingure kuma mweri 20 mweri wa 5 nginya mweri 28 mweri uyu wa 5 na ucio niguo muthia wa kimenyithia kiu kia maundu matiganite na aria mekuruhaine na ndeto iyo ni wega mangimikirira uria gukiagiriire otoguo gwakirwo riu njitikirie na nigetha tuigire imenyithia-ini cia ikuo na mbere ni ndumiriri cia macakaya kuri aria othe matigitwo ni aria marendete Ngai amumiririe muhorerie amugirie maithori na muhe thayo wake no kae kumurora na waya marikitie kuhuruka marohuruka uhoro ni gutuike guo. Amen, amen, amen. Imenyithia cia ikuo ni mukumenyithio gikuo kia Bernard Ndung'u Njenga kiria kionekire mweri 12 wa 5 thibitarĩ-inĩ ya Charity Medical Hospital Nyahururu na Bernard Ndung'u Njenga uyu hurukite ararutaga wira na Royal Media Services. Gikuo kia Bernard Ndung'u Njenga ararutaga wira na Royal Media Services. Bernard Ndung'u Njenga ni mũriũ wa Tigaire Njenga na Neri Wanjikũ kana wa Gathuri. Bernard Ndung'u Njenga ni mũrũ wa nyina na Hana wa Mbui Mũtigaire Jane Njeri na Joyfrey Njoroge. Bernard Ndung'u Njenga ni muthuri wa mwendwa ni Russell Ngari Ndung'u, Julia Mwihaki Ndung'u na Royce Wanjiru Ndung'u. Bernard Ndung'u Njenga ni ithe wa Frederick Washaga, Susan Wairimo, Neri Wanjikũ, Mary Wanjiru, Neri Wanjikũ, Hana wa Mbui, Simon Duati, Brian Kong'o, Henry Njenga na Ejo Neri Wanjikũ. Ni atiga tuguka na tucukuru tuingi andu maracemania gwake mucii Nyahururu wa muthenya thaa 10 kuri wa Mũtigaire Bernard Ndung'u Njenga hari muruti wira wa Royal Media Services ukarutwo Benedict Hospital Mochari kuri Nyahururu ucio wa keri mweri 25 thaa 2:30 rucini mahoya na mathiko marumire mucii gwa Kibathi Nyahururu ucio na pole sana kuri family ino ya Bernard Ndung'u Njenga ona kuma kuri chairman wa Royal Media Services, vice chair wa Royal Media Services na family yao ona rugamiriri wothe wa Royal Media Services na utigiro othe a Royal Media Services na Bernard Ndung'u Njenga agathikwo muthenya wa rucio kuria gugwitwo gwa Kibathi Nyahururu arohuruka thayo Bernard Ndung'u Njenga. Ni mukumenyithio gikuo gia Veronica wa Mbui Kamiri wa Gathaje Village kia iria location Githunguri sub county Kiambu county. Veronica wa Mbui Kamiri ni mwana wa Mũtigaire Gachagua Kangiri na mwendwa ni Nyambura Gachagua. Ni mutumia Mũtigaire Stephen Kamiri nyina wa Anna Wanjiru, Edward Maina, Lilian Nyambura, Esther Washeke, Charles Gachagua, Jane Wangui, Sarah Jerry, Damaris Wangari na Bernard Karanja, Nyaciara wa Simon Wainaina, Isaac Idisho, Josephine Thetu, Maso wa Mbui, Solomon Njogona na Lydia Wangui. Kuracemania gwake mucii Gathaje Village o muthenya mweri ukarutwo mukoe funeral home Githunguri wa kana mweri 22 uyu wa 5 thaa 2:30 igongona ria mathiko rigakorwo Christ is the King Catholic Church Gathaje mathiko marumire gwake mucii Gathaje Village Githunguri. Veronica wa Mbui Kamiri huruka thayo. Ni
Nimukumenyithio gikuo kia Martini Mugesha Njogu muhuri biashara munene Kangari Town Kigumo constituency Murang'a County. Martini Mugesha Njogu ni ahurukite ni mwana wa John Njogu Kigona Margaret Wambui ni muthuri wa Hana Nyambura na ithe wa John Njogu na Joy Wambui maciaranirwo na George Kigo Jude Nyambura mutigaire Rufus Ngugi Kene Thikaruga kana Kawaya Hana Mugeshi na Maiko Mathenge ni muromuthani wa Isaac Muirore Murimi na Zipora Wambui ni mama watu wanatuingi nyobana arata maracemania muthenya gwake mucii Kangari hakuhĩ na Kangari Catholic Church na gwaitha mucii Kĩango Cigacaru Ndurumo-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home Kavati wa kana mweri 22 wetano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩango Catholic Church thaa 4 mathiko marũmĩrĩre kwa mucii Kĩango Cigacaru Village thaa 6. Mwathani Angirohe Martin Mugesha Njogu kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. Nimukumenyithio gikuo kia Margaret Wanjiku Muirore kiria kionekire mweri 13 wetano. Margaret Wanjiku Muirore ni mutumia wa mutigaire Samuel Muirore ni nyina wa Captain Joyfrey Njoguna Muirore, Sara Orwenyo, Beatrice Kamau, Penina Dirago, Jude wa Joy na Joseph Kamau. Ni mware wa nyina na John Ngugi Njoguna na atigaire Jeremia Njoroge, Samuel Maina na Esther Toto. Ni atiga tucukuru na tucukuru kutuingi arwa nyumba na arata maracemania mucii gwa Captain Muirore Ruda na gwake mucii Keria-inĩ Gacogu Village gatangwo muthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Kĩyuribaro Funeral Parlour wa gatatu mweri 21 wetano thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Keria-inĩ Gacogu Village gatanga Murang'a. Margaret Wanjiku Muirore koma thayũ. Nimukumenyithio gikuo kia David Muhoro Thuku mwarimu wa Superior School for the Deaf. David Muhoro Thuku mwarimu wa Superior School for the Deaf ni ahurũkĩte. Ni mũriũ wa mutigaire Joseph Thuku Muitano Miriam Wangeshi Thuku. Ni ithe wa Joseph Thuku Miriam Wangeshi na Paulo Maina. Aciarirwo na mutigaire Karemi mutigaire Gacocũ Wambui Karugu Nderito Muthima Nyawĩra Kĩhara na Kĩng'ori nĩ guka wa Muhoro na Thũmbĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Superior Funeral Home wa kana mweri 22 wetano. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Kaga Superior Laikipia West kwambĩrĩria thaa 5. David Muhoro Thuku mwarimu wa Superior School for the Deaf koma thayũ. Nimukumenyithio gikuo gĩa Shomithũ wa Ngari Mwangi. Shomithũ wa Ngari Mwangi ni ahurũkĩte ni mutumia mutigaire Michael Mwangi Mwaniki. Ni mwana wa tigaire Patrick Njogu Kĩongo na Esther Mũmbi Kĩritũ. Ni mwari wa nyina na Kĩritũ Wanja Mũthuko Mũriũki Wanjirũ Karani Ngari Mũrugi na angĩ aingĩ. Ni nyina wa mutigaire Leonard Mwaniki Patrick Njogu Joyce Wamiru na Esther Mũmbi. Ni nyaciaro wa Nyaga Gĩcohi Lilian Thũgũrĩ Caroline Nyagũthiĩ na Jedida Mũthoni. Ni cũcũ wa Cynthia Tracy Nadia Mike Berida Kelvin Anita Neema Samara Ithani Arona na Mwangi. Mwĩrĩ ũkautwo Tũmũtũmũ Mochari Juma mweri 24 mweri wetano. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre na Rumoro Gatuamba Village. Shomithũ wa Ngari Mwangi koma thayũ. Nimukumenyithio gikuo kia Hana Wambui Njagi na kĩonekire mweri 13 wetano. Hana Wambui Njagi ni mwari wa David Njagi na Monica Wanjiku. Ni mutumia wa Peter Njagi ni nyina wa Monica Maureen Wanjiku, Rusa wa Ngoi na Blessing Muthoni. Maciarwo na Elizabeth Murugi mutigaire Joel Gĩkonyo Peris Wanja na Isaac Ngotho. Ni muthoni wa mutigaire Paulo Ndung'u wa Tofua na Rusa wa Ngoi kũracemanio gwake mucii Gathima Muthũa-inĩ Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mwai Kĩbakĩ Funeral Home Muthaya wa kana mweri 22 wetano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mucii Gathima Muthũa-inĩ Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4. Hana Wambui Njagi nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria hurũka thayũ. Nimukumenyithio gikuo kia Boniface Kinyua Mwaniki wa BK Motor Garage Kĩrũgũya. Boniface Kinyua Mwaniki ni ahurũkĩte kwa Nĩkĩaraga na Ndia Kĩrĩnyaga. Ni mwana wa tigaire Mwaniki na Mũringo mũthuri wa Teresia Wanjiku. Maciaranirwo na Roda Wanjiku Joyfrey Mũriũki Beti wa Mbui atigaire John Ngai Emwe na Wango ni ithe nani Mũrĩmi Rucetho Ithi na Anthony Muthio wa Kĩrũgũya Referral Hospital. Na ciciaro wa Thomas Gĩkunju wa Britam Joseph Thoithi wa Karatina na Caroline Njoe wa Kĩbĩbĩ Hospital. Ni atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ famĩlĩ na arata maracemania gwake mucii Kĩaragana thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩko twĩcike Mount Kenya Mochari Kĩrũgũya Juma mweri 23 wetano thaa cia rũcinĩ. Mitha ya mathiko yakorwo gwake mucii Kĩaragana Ndia Kĩrĩnyaga. Boniface Kinyua Mwaniki hurũka thayũ. Nimukumenyithio gĩkuo kia mwarimu Samuel Ndirango Gacie ni ahurũkĩte.
Mwalimu Samuel Ndirango Gachie ni muri watigaire mushemi na murugi muthuri wa mutigaire Maritha wa Shuka Ndirango na ithe wa redia murugi wa Naikuru Sister Mary Ann Gathoni Samuel wa Mary Immaculate Sisters Mathari Agatha Ndirango wa Naivasha Margaret Ndongo wa Roiro Nairobi Jacinta Kamau wa Ihororo Nyeri Patricia Nyawira wa Marina Joseph Mushemi wa USA Ruso wa Geshua Thika Simon Geshoke wa Muiga mutigaire Jane wa Jiko na Rosi Ndirango wa Roiro Mashiranirwo na atigaire wa Rugo Geshero wa Gare wa Jiro wa Geshi Muthoni na wa Mahiga ni atiga tuguka na tushukuru tugikora shamanio gwake Ndiga Muiga Nyeri mwire ukarutonere Immaculate Funeral Home Muiga Juma mweri 23 thaa 2 na mathiko maramira mugonda-ini gwake Ndiga Muiga Mwalimu Samuel Ndirango Gachie koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Grace Njoki Karanja wa Kibeferi Nyandarua. Grace Njoki Karanja ni mutumia wa Nehemia Karanja Njoroge wa Kibipiri na nyina wa Esa Wangari wa Kinare Jane wa Irimo wa Naikuru Ruthuduta wa Nairobi William Njoroge wa Naku Modern Fees Naikuru mutigaire John Shege Sera wa Jiro wa Rimuru mutigaire Francis Mwangi Daniel Gita wa Naikuru Samuel Masharia na Pastor Jonathan Washira wa Jesus Living Fountain Kawangware na shosho wake Ironi Newton na Yvonne wa Eastmark Hotel Christine Normani Diana wa Jira Cynthia Nage Nenya Shiara wa Johnny Borojogo na Ruthu Getao Nanso wa Shira Susan Masharia Johnson Miroge na Age Kora shamanio kwa William Karanja Mirimani Naikuru na gwake Kiveveri akaruto Mashi Naikuru Aramithi mweri 25 thaa 1 agurukia mugonda-ini wake Kiveveri Grace Njoki Karanja huroka thayo ni mukumenyithio gikuo kia Julius Kariuki Magoto ni businessman director Victory Hotel Ogara Julius Kariuki Magoto ni mwana watigaire James Magoto Kariuki na Hana Jerry na Eunice wa Jiro ni muthuri wa Consolata wa Jiko Kariuki na Elizabeth wa Maitha Kariuki na ithe wa James Mwangi Dairan Mwangi Donald Mushoki na Yvonne Warwe ni Mashianirwo na Irogo Kimani mutigaire Beatrice Joyce Kimani na Jane Wambui ni mama wa Jerry Jimmy LC Ben Magoto Milda Ame Bridget Bianca Vanessa na Wajiko kuna shamanio kwa mushiga korwe kama Tavana Silk Hotel Kasarani mwere to Montezuma Monalisa Funeral Home Kafati Jumamothi mweri 25 thaa 2 thutha mahoya na mathiko nego gwake mushiga korwe Gaturi Murang'a County koma thayo Julius Kariuki Magoto ni mukumenyithio gikuo kia Danieli wa Shira Ngogi Danieli wa Shira Ngogi ni atetwo ni mwathani akahuruke ni mwana wa tigaire Ngogi na wa Njogo muthuri wa mutigaire Elizabeth Njoki na ithe wa Samuel Maina Fauro Mureithi David Kennedy Michael Muthigani James Higa Peter Njogu Grace wa Njogu Regina Muthoni Jane Waitherero na Johnny Gatia Neshi Shianawe wa Ruse wa Boy Masejeri Agnes Wamboi Hereni Njoki Margaret wa Irimo Mirika wa Irimo na Nanso wa Boy ni muthoni wa Erastus Gathogona na Hasham wa Shiori neguka watuguka na tushukuru kora shamanio gwake mushie na rumoro wa guthire nana gwiriko tuna rumoro Refofo Hospital awa gatatu mweri 25 thaa 2 mahoya na mathiko maramirire gwake mushie na rumoro wa guthire nana thaa 4 Danieli wa Shira Ngogi koma thayo ni mukumenyithio gikuo kia Immaculate wa Boy Kamau Immaculate wa Boy Kamau ni mwari wa mutigaire John Gakuru na mwadone Gladys wa Jiko Mashiranirwo na William Muboro na Karen Washeke ni mwari muthoni wa mutigaire James Gethuka na Julia Jerry ni mutumia wa Joseph Kamau ni nyina wa James Mwangi mwadone Patricia Jerry Gladys wa Jiko Susan Iduta John Gakuru na Karen Washeke ni Nyashiara wa Jimmy Thuo ni shosho wa Austin Kamau Patricia wa Boy Eric Thuo wa Anthony Kamau Zuri wa Ja Imani wa Boy Taraji Jerry na Nina Leirani ni Kanyanya wa Jane wa Jathuo wa Kage mikona shamanio gwake mushie Karen Mukidori Road thaa 11 hwaini kuhoya na kuhariria mathiko ni wakona igongona ria Mitha Shrine of the Sacred Heart of Jesus Karen wa gatatu mweri 25 thaa 5 mweri ukaruto Montezuma Funeral Home Kafati wa kana mweri 22 thaa 3 igongona ria mathiko rikorwo kanitha-ini wa Gatholeki Kario wa Thainya mathiko marumire Kario wa Murang'a Immaculate wa Boy Kamau koma thayo ni mukumenyithio gikuo gia Stephen Getai Kariuki kana Karuya wa Ng'aru Kinamba Stephen Getai Kariuki kana Karuya ni murio wa tigaire Robert Karuya na Veronica Wanja muthuri wa Cecilia Njoki na mwendwa ile Agnes Wangari na ithe wa Robert Mureithi Duncan Njau Martin Waigwa Rea Wanja na mutigaire Ken Mureithi Asian Rona Francis wa Johi
Peter Derito atigaire Simon Gatia, Haroni wa Muge na David Kefoi. Nyaretetwo gukana baba ria keri family na rata maracemania muthenya wake muciĩ kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Pope Benedict Hospital mochari Nyahururu wa gatano mweri 23 wetano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩire gwake muciĩ ng'aru akinamba Njorua Masto. Steven Gitahi Kariuki kana Karua ya koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Faith Wanja Gĩtonga kuma Ngurubani town imwe ya Kĩrĩnyaga. Faith Wanja Gĩtonga ararĩ mwana wa mũtigaire Moses Gĩtonga na Esther wa Maitha. Ararĩ mũtumia mũtigaire John Mũirũrĩ na nyina wa Morris Gĩtonga. Aciaranĩirwo na Gĩtaũ mũtigaire wa Ngarĩ wa Njiko wa Njirũ, mũtigaire Mwangi Margaret, mũtigaire Muthoni Mũrĩithi Kenyua wa Rũgũrũ na Nancy. Ararĩ Dota-inĩ wa mũtigaire Boniface Ngogi na Esther wa Njiko. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Huruma Estate Ngurubani Mwea kuma thaa 1 hwaĩ-inĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mwea Mission Hospital mochari Karira aramithi mweri 22 wetano. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Huruma Estate Ngurubani gwake muciĩ kũng'ethera wa Ng'uru Mosque. Acoke ahurũkio Huruma Estate Ngurubani Mwea Kĩrĩnyaga County. Faith Wanja Gĩtonga koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Akibold wa Mbũrũ Kahora. Akibold wa Mbũrũ Kahora. Akibold wa Mbũrũ Kahora ararĩ mũthuri wa Elizabeth wa Mbũrũ na Sarah wa Mbũrũ. Ararĩ mwana wa tigaire Joel Kahora na Florence Gathoni. Ararĩ ithe wa Eric Kahora, Florence Muthoni, Royce Nyambura na Hashom Karogia na Martin wa Mbũrũ. Aciarirwo na Irene Mwethaga, Edward Maina, Beatrice wa Njiko, Joseph wa Mbũrũ na Peter Gacau. Ni atiga tũukana tũcokoro tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Kĩanjũkĩ akawa Njara Embu County nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Tenry Hospital mochari ena Embu ũcio Jumaine mweri 20 wetano. Igongona rĩa mathiko nĩ CK Kabangua Church Embu. Acoke ahurũkio gwake muciĩ Kĩanjũkĩ Village kawa Njara Embu County. Akibold wa Mbũrũ Kahora koma thayũ. Family ya Amek nĩ maramenyithia kuogia Sharon na Tiano Amek. Family ya Amek nĩ maramenyithia kuogia Sharon na Tiano Amek wa Kenswood Hospital kĩonekire mweri 11 wetano Matasia Health Center. Ni mwarĩ wa Engineer Patrick Amek na June Amek. Aciarirwo na Rafael Amek wa KPMG, Remy wa Rich Farm na Nathan wa MKU na Avery. Nĩ ũgakorwo na memorial service wa gatatu mweri 21 wetano thaa 4 Ngong Cathedral Church. Mathiko magakorwo mweri 23 wetano ni Friday kũrĩa Homa Bay County. Sophia Asego Kanyanda. Sharon Atieno Amek huruka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Muthoni Njoroge wa Bogiti Karega Village Gatanga Sub County. Grace Muthoni Njoroge nĩ mwarĩ wa tigaire Mũnyĩrĩ na wa Njeri maciarirwo na wa Shira wa Njiko, Mwangi wa Ngoi, Gathigia na tigaire Maina na Gĩcuru na Kahiga. Nĩ nyina wa Mwangi, Gacũrũ, Gathũngũ, Frida John na Mwendwa wa Shira. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa muciĩ Bogiti Karega Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko, na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo kũrĩa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kavati Keno mũthenya wa gatatu mweri 21 mweri ũtũrĩ wetano. Wednesday mweri 21 mweri ũyũ wetano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩire kwa muciĩ Bogiti Karega Village Gatanga Sub County kwambĩrĩria thaa 5 cia mĩaraho. Grace Muthoni Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph wa Gotomago. Joseph wa Gotomago nĩ mwana wa tigaire Ezekiel Mago Mushoni na Zipora wa Irimũ Mago. Nĩ mũthuri wa Esther wa Mbũi Gĩthaiga na Catherine wa Njirũ Mbuthia. Nĩ ithe wa mũtigaire Brian Mago, Eric Gĩthaiga wa Paramount Bank, Chantel wa Irimũ, Giana Mũgũre na Havira wa Njirũ. Maciaranĩirwo na David Mushoni wa Dedan Kimathi University, Mary wa Njirũ, John Mwangi, Mase wa Shuka, mũtigaire Grace Njoki, Hana Nyambura, Timothy Munyori, Rusejeri wa Paramount Bank, Peter Kaivera wa KDF, Samuel Gume wa Saudia na Mary Muthoni. Kũracemanio kwa muciĩ Kagongona gwake Katani thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home Thika Road wa gatano mweri 23 wetano thaa 2. Thutha igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩire kwa muciĩ Kagongona Mĩoro Mathia Murang'a County. Joseph wa Gotomago koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane wa Ngoi Mau. Jane wa Ngoi Mau nĩ etĩtwo
nĩ mwathani nĩguo akahuruke na wakuma itora rĩa Gĩtũndũ Ting'ang'a Kiambu nĩ mwarĩ wa mũtigaire Mũtahi Timayo na mwendwanĩire Mũthoni Mũtahi nĩ mũtumia mũtigaire George Mau nĩ mũtumia mũtigaire George Mau Kimani nĩ mũiru wa endwanĩire Veronica Mukami na Susan Wanjiru nĩ nyina wa Rose Wanjiru Gĩthĩra Leonard Mau wa JKUAT mũtigaire Paul Kimani Mwere Mũthoni na Reri Daruse Njoroge wa ACK St John's Kĩanjoya aciaranĩirwo na Kamau Mũtahi mũtigaire wa Buragathanga mũtigaire Ng'ang'a Mũtahi mũtigaire Gĩthĩnji Mũtahi na mwendwanĩire Njeri Mũtahi nĩ nyina Mũthoni wa mũtigaire Jeffrey Gĩthĩna Esagathega na David Njoroge mwĩrĩkotwo Kiambu Revival Hospital mochari wa kana mweri 22 wetano thaa 2 Gogona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Luke's Ting'ang'a kwambĩrĩria thaa 5 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtũndũ mũtharaba-inĩ Ting'ang'a Kiambu County Jane wa Ngũi Mau koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Muthoni Haddad Joyce Muthoni Haddad nĩ mwarĩ wa tigaire Haddad Mwangi na Fidelia wa Mbũi nĩ nyina wa Jackson Irũngũ na Ruce Njeru wa Kamũkũnji nĩ nyaciaro wa Jane Muthoni macianirwo na Margaret Wanjiko mũtigaire John Maina Bernard Mbuki Ruce Njeri Faith Mwangi wa Kamũkũnji na Susan Waiga wa USA nĩ mwarĩ wa Igana Amoni wa Boyo Haruni Mwangi Nancy Wanjiru atigaire Maina Haddad Rufazi Haddad George Haddad na Nerias Wanjiko family na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩthũngũri Utawaro mũthenya kwanjĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ na Bruce Prince kwambĩrĩria thinacara hwaĩ-inĩ mwĩrĩkotwo KU Referral Mochari aramithi mweri 22 wetano mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Hitha-inĩ Kangema Joyce Muthoni Haddad koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pastor Pauline wa Konyong'ang'a wa Redeemed Gospel Church Mayaihe Pastor Pauline wa Konyong'ang'a wa Redeemed Gospel Church Mayaihe nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa mũtigaire Edward Ng'ang'a Kaigai na mwendwanĩire Hana wa Ithera Ng'ang'a macianirwo na Beatrice wa Ngari Njoroge John Kimani Mere wa Njirũ Mwangi wa UK Fred Moroko George Ndung'u na atigaire Riaza Kaigai Ng'ang'a Patterson Kinyanjui Stephen Gĩtukũ na mwendwanĩire Rachel wa Mbũi nĩ tata na cũcũ wa aingĩ Kũracemania gwake mũciĩ Mayaihe Kĩanũgũ Farm mũthenya kuma thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩkotwo BC Gĩkũyũ Hospital mochari wa gatano mweri 23 wetano thaa 3 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mayaihe Kĩanũgũ thaa 4:30 rũcinĩ nĩ tũrakwendete Pastor Pauline wa Konyong'ang'a wa Redeemed Gospel Church Mayaihe na Ngai arakwenda makĩria koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael Njogu na Bio nĩ mwana wa mũtigaire Faith Njeri Bio Martin Bio Kamau na Resi Mobi Bio nĩ mũrũ wa nyina na Doris wa Mbũi Bio wa USA Miriam wa Maitha Bio wa USA Rose Nyambura Bio na mũtigaire Mase Nyambura Bio nĩ kauga kana Hashon Kamau Bio Rosemary Nyambura Kamau mũtigaire Peris wa Ngari Mworia Samuel Ndung'u Gĩthima na Mĩrĩ wa Maitha Ndung'u nĩ mũihwo wa Mine mũtigaire Newton mũtigaire Winnie George Nicholas Kenneth Mworia Mwende na Njeri andũ maracemania Gĩthũya Gĩtua Barari mũrĩkotwo wa Palm Funeral Home Nyambari wa gatano mweri 23 wetano thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Gĩthũya kwa na Hashon Kamau wa Bio kwambĩrĩria thaa 5 Michael Njogu na Bio koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjiru Kĩama nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Evanson Kĩama wa Mũriũki aciari ake nĩ mũtigaire Faũrũ Farũ wa Thiong'o na mwendwanĩire Millicent Wanjiru Farũ acianirwo na Mĩrĩ wa Njogu wa Karati na mũtigaire Ibrahim Njie mwendwanĩire Hana wa Mũyũ na mũtigaire Simon Gĩcerũ nyina wa Wamũyũ Mũriũki wa Njĩra Faũrũ Macharia Gathigia Njeri Mwangi wa Mbũi Mũrĩithi Kĩama Maina Kĩama wa Njikũ na Gĩcerũ Kĩama nĩ cũcũ wa Peter Kĩama Nduta wa Mbũi wa Njirũ na Ngenge na tũcũkũrũ tũingĩ mwĩrĩkotwo Mash Funeral Home Naikuru Juma mweri 23 wetano thaa 1:30 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ wa Njũra Matindiri Nyandarua County Margaret Wanjiru Kĩama koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Zipora wa Mbũi Mwaũra nĩ atetwo nĩ mwathani akahurũke nĩ mwarĩ wa atigaire Ngei Gĩcũhĩ na Hana Mwairimũ Ngei nĩ mwarĩ wa nyina na Gĩcũhĩ Mũrũri Mbũrũ Mũnyua na atigaire Nyendo na Waiyaki nĩ mũtumia mũtigaire Francis Mwaũra kana wa Muri nĩ nyina wa Maki Ngei Samuel Ngige na wa Mbũi nĩ cũcũ na tata wa aingĩ family na arata maracemania gwake mũciĩ Kagongo Ting'ang'a kuma thaa 10 mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ wa mũtigaire ũkotwo St Teresa Hospital mochari
Mũthĩndĩ gwa gatatu mweri 21 thaa 2 igongona rĩa Mitharĩko Road Divine Mercy Catholic Church Thara Ting'ang'a thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩire gwake mũciĩ Kagongo Ting'ang'a Kiambu. Mwathani Hezipora wa Mbũi Mwaũra kĩhurũko gĩtathiraga na guotheru wa hĩndĩ ciothe mũtheragĩre arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nerias Wanjikũ Kĩmenyi kana nyina wa Rũrũ. Nerias Wanjikũ Kĩmenyi kana nyina wa Rũrũ korwo nĩ Njogu-inĩ Village Muhũyas location Nyĩrĩ County. Nĩ mwana wa Tigaire Gideon Mũkoma na Jedia wa Igumo nĩ mũtumia Gilbert Kĩmenyi. Nĩ nyina wa Shamton wa Rũrũ, Lydia Muthoni, Nimrod Thauri, Royce Nyathiomi, Rike Gachere na Catherine wa Mbũi. Aciarwo na Mũtigaire Richard Mũriũki na Nso wa Ngũi, Bernard Mwangi, Mũndũanĩire Rosary Ndinya Gũthiĩ, Zipora Muthoni, Florence wa Maitha, Robert wa Shira, Royce Mobi, Patrick Maina, Mũtigaire Stanley Thauri na Mũtigaire Jessica Mau. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Mahoya na mĩbango ya mathiko irathi na mbere gwake mũciĩ Njogu-inĩ Village mũthenya thaa 10. Mwĩrĩko Mathari Funeral Home Nyĩrĩ wa kerĩ mweri 25 thaa 2. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Njogu-inĩ PCA Church kwambĩrĩria thaa 4 thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Njogu-inĩ Village. Nerias Wanjikũ Kĩmenyi kana nyina wa Rũrũ kama thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rusejeri Karanja ararĩ secretary thukuru-inĩ wa secondary wa Gĩthũngũri Technical. Rusejeri Karanja nĩ ahurũkĩte kuonekea Mashani Village Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Ibrahim Karanja Kavaiko na Josephine Muthoni. Nĩ mũtumia Mũtigaire Lucas Ngure Kimani wa mbarĩ ya Kimani wa Mũgo aitũra rĩa Kĩhũtũ Mũcatha Kiamba. Na nyina wa Joyce Muthoni Ngure na Marcus Kimani Ngure macianĩirwo na Kavaiko wa Kĩawaroga, Kĩhiũ wa Nyahururu, Kahuha wa Kiamba, kũrĩa Kamba, mwarimũ wa Nderi, Margaret Wanjikũ Karanja wa USA, John Thega wa Mombasa, Peter Kamau na Faũrũ Kang'ethe nĩ tata na kazini wa aingĩ. Kũracemanio kwa Gĩthĩga kĩa Mashani na kwa mbarĩ ya Kimani wa Mũgo Mũcatha mũthenya thaa 10 kũhoyana kũharĩria mathiko mũrĩkatwo Nazareth Hospital mochari wa gatatu mweri 21 mweri wa 5 thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoyana mathiko nĩ kwa Kĩbutu Mũcatha thaa 4. Rusejeri Karanja kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio kuo kĩa Wilson Njau Ng'ethe kana Gacamba. Wilson Njau Ng'ethe kana Gacamba nĩ mwana wa Ng'ethe wa Njire na Susan Njeri kana Homa. Nĩ mũthuri wa Penina wa Njiro Njau nĩ ithe wa Arani Ng'ethe, Susan Njeri, David Ndara, Mase wa Njohi, Maureen wa Mbũi na Jacqueline wa Njiro. Macianĩirwo na Hana wa Njiro na Tigaire Kamau Ng'ethe, Kenya Njui, Karongo wa Mbũi na Sara wa Ngũi. Nĩ ciciarwo wa Zainabu wa Njiro nĩ mũthoni wa Gĩtahi, Mwaũra na Kubai. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ ũndũ ũmwe na tũguka. Arata na ndũgima maracemania gwake Karura Kagongo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ ũndũ wa kũhoyana kũharĩria mathiko. Mũrĩkatwo SDA mochari Gaciĩ Jumaine mweri 25 rũciũ thaa 1:30 thutha mahoyana mathiko nĩ ma rũciũ gwake mũciĩ Karura Kagongo. Wilson Njau Ng'ethe kana Gacamba kwa mathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Pastor John Ndirango wa Kahiũ kana ithe wa Gĩcang'iro. Pastor John Ndirango wa Kahiũ kana ithe wa Gĩcang'iro nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa Tigaire wa Kahiũ wa Mbaro na wa Irimũ Kĩriko Magwe. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Margaret Wanjikũ Ndirango. Nĩ ithe wa Isaac Gĩcang'iro, Mũtigaire Ares Mwerũ, Francis Mwangi, Hana wa Njiro, Esther wa Irimũ, Mũtigaire Peter Mũirũrĩ, Rafaeli Kagema, Teresia wa Mbaire, Rusejeri na Samuel Kahoho. Aciarĩirwo na Mũtigaire Mwangi, Rafael Kagema, Margaret wa Njiro, Mũracia, Mũtigaire Wilson Kenyua, Teresia wa Mbaire na Hana Nyacoi. Nĩ guka wa Isaac Gĩcang'iro Mwerũ, Margaret Wanjikũ, Elizabeth wa Mbũi, John Ndirango, Francis Kariuki, John Njeri, Simon Kanyuto na angĩ aingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gĩkabũ na Futi Kĩawaroga mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mũrĩkatwo Nazareth Hospital mochari wa kerĩ rũciũ mweri 25 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Gĩkabũ na Futi Kĩawaroga thaa 4:30 na marũa ma Faũrũ ma kerĩ kũrĩa Korintho mũrango 5 mũhari wa mbere. Tondũ rĩrĩ nĩ tũĩ atĩ nyũmba itũ ya gũkũ thĩ no tũikaraga thĩinĩ wayo ta hema ĩngĩtharũrio rĩ. Tũrĩ na nyũmba ĩngĩ twetwo nĩ Ngai, nyũmba ĩtakĩtwo nĩ moko ma andũ ya gũtũũra tene na tene, nayo nĩ ya kũu matu-inĩ kwa mathayũ. Pastor John Ndirango wa Kahiũ kana ithe wa Gĩcang'iro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa former Nairobi PPO Anthony Kefushi Mogo. PPO EBS OGW nĩ former Nairobi PPO Anthony Kefushi Mogo. PPO nĩguo ĩkaine
na niguo roikaine muthuri wa fatania hurukitio yugutwo Anthony Kefushi EBS OGW arari mwana wa mutigaire Ruthu wa Inoe na muthuri wa Joyce Nyedo Kefushi arari ithe wa Dr. Catherine Kefushi, Captain Caroline Muthoni, Agnes Wanjiko na Nicholas Mugo arari guka wa Saka Nyedo, Kari Muthoni na Citra Kefushi. Anthony Kefushi Mugore ari PPO wa Nairobi ashiranirwo na mutigaire Josephine Wanjiko, James Getuto, Jane wa Betty Karimina Muthoni wa Joseph Karimina, Janet Wangari arari mama wa Ruthu, Captain Matthew Shiro, Beja Wiri Mogo, Abi Tony na ngenge na Konashomonio Jayani Gardens Guruvani Moya ni ndo wa mahoya na kuhariria mathiko muthenya kwambiriria thaa 10 mwiri wa mutigaire former Nairobi PPO Anthony Kefushi Mugo EBS OGW okautoke Teaching Referral Hospital mochari Jumatano mweri 25 igogona ria mathiko rigakorwo Digital Grounds acokia hurukio gwake mugunda-ini Kiambogo Village Moya constituency Kirinyaga na pole sana kuri family no ya former Nairobi PPO Anthony Kefushi Mugo kaina muno PPO EBS OGW na muthikire itoma wa Inoro gayaririkane family yake mutumia na ciana mutumia wake agwetwo Joyce Nyedo Kefushi ona ciana ciake Dr. Catherine Kefushi, Captain Caroline Muthoni, Agnes Wanjiko na Nicholas Mugo na maciaranĩirwo ona ningĩ arĩothe mana kĩrutithania wĩra na former PPO wa Nairobi Anthony Kefushi na gagũthikwo mũthenya wa Jumatano mweri 21 mweri wa 5 kahoro Digital Grounds agĩhurũkio gwake mũgũnda-inĩ Kiambogo Village Moya constituency Kirinyaga. Nĩtũnakwendete former Nairobi PPO Anthony Kefushi Mugo PPO EBS OGW mwathani anakwenda makiria huruka thayo. Nimukumenyithio gikuria Paminas munene muthie na kionekira mweri 11 Paminas munene muthie ni muri wa mutigaire Mr. and Mrs. Davis wa ire muthie muthuri wa Valentine wa Boy na ithe wa Croy Muthoni na Kaira wa Geshi ni muru wa nyina na Kelvin na Serene Masharia na Susan family na ratamarashomanio muthenya kia mahiga village Kirinyaga Liquid Empire rao jikongathira ke Referral na Afya Sacco Estate mu hako thaa 11 waine kuhoya na kuhariria mathiko murukoto Mount Kenya View Hospital Funeral Home wa keri rucio mweri 25 thaa 2 mahoya na mathiko marumire kwa mucie kia mahiga kigumo Kirinyaga kuma thaa 4 Paminas munene muthie huruka thayo. Nimukumenyithio gikuria Susan Wathote Maina. Susan Wathote Maina ni etetwo ni mwathani niguo akahuruke kwa ni Gangarithi Nyeri County ni mwana wa tigaire Charles Gicoro wa Ndagi na Cecilia Kagure ni mutumia mutigaire Joseph Maina Jerry ni nyina wa Anthony wa Nderi na Joani Jerry ni mother-in-law wa Giantrix Fibio macianĩirwo na Kahue Dr. Ndego wa Gicohi Karemi wa Ngoi Kadea mutigaire wa Gura mutigaire Kamauna wa Moyo ni shosho wa Raila Wathote na Fabian Maina ni sister-in-law wa Patricia Karaja wa Boina Mobi ararita na tawa ingi mahoya na mibango ya mathiko irathi na mbere gwake mucie Gangarithia muthenya thaa 10 murukoto Nyeri Funeral Home Auspan wa gatatu mweri 21 mweri wa 5 thaa 2 igongona ria mitha rigakorwo St. Charles Rwanga Catholic Church kwambĩrĩria thenya thutha hurũkio gwake mucie Gangarithi. Susan Wathote Maina koma thayo. Ni mukumenyithio gĩkuo kia Eliud Kimemia Kamakia ni etetwo ni mwathani Eliud Kimemia Kamakia niguo akahuruke na Eliud Kimemia Kamakia ne wa Epic Hardware ni mwana wa Samuel Kamakia na mutigaire Grace wa Boiboki ni muthuri wa Agnes Wanjiko wa Creme Tech Enterprises Inyama Kimani ithe wa Beatrice Muthoni wa Shining Star Academy na Blessing wa Boy wa Super Kidashia niguo na Jega wa Naikuru Mere wa Ngoi kana Jawana Nyuki Mwangi wa Saru Hardware na Virginia Kahaki Peter wa Epic Fresh Hardware na Grace wa Moyo mutigaire John na Juliet wa Epic Hardware ni mama na muihwa wa aige andu a nyumba na arata ni maracemania o muthenya gwake mucie Kawa West akuona Rubis Petrol Station niguo kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko ona
muike kwa muciĩ thayũ Kabatini na kuno maracemania mũthenya thaa 11 na Central Park Hotel Nairobi Sheikh Karume Road ũmũthĩ na gatatu no makagomana thĩna wa cara hwaĩ-inĩ na rũciũ wa kerĩ kwĩna mahoya rũciũ mweri 20 mweri wa 5 thaa 11:30 Central Park Hotel Mũrũkatwo KU Referral Funeral Home bypass Aramithi mweri 22 mweri wa 5 thaa 11:30 rũciinĩ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩire kwa muciĩ thayũ Kabatini na Ikuru kuma thaa 4 nĩ Ngai waheanire Eliud Kimemia Kamakia wa Epic Hardware na nowe wamũiyĩra rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo nĩ mũkũmenyithio ikuũ kĩa Boniface Gitonga Chege kana wa Chege kuma Juja Town Kĩgwa Estate arutaga wĩra American Embassy Nairobi nĩ former employee Boniface Gitonga Chege kana wa Chege nĩ ahurũkĩte nĩ mũthuri wa Ruso wa Irimũ Gitonga nĩ ithe wa Priska Wanjikũ na Robert Gacũrũba Samuel Chege James Boy na Faith Njeri nĩ mũriũ wa mũndũ nĩ iria Ares Wanjikũ Kĩhato nĩ mũrũ wa nyina na Robert Mũturi Christine wa Mũyũ na Charles Chege mũthoni wa Mũtigairĩ Boy Horoho na mũndũ nĩ iria Njeri Boy nĩ brother-inĩ wa Horoho Wanjikũ Njoki Kĩmani Mwangi Runo Kamau Mũtigairĩ Gacũrũ na Wambui nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Juja kũhoya na kũharĩria mathiko Mũrũkatwo KU Referral bypass wa kerĩ rũciũ mweri 25 na thutha ũcio mathiko marũmĩrĩire mũgũnda-inĩ gwake mũthenya wa rũciũ kũrĩa injinia itũra-inĩ rĩa Raitha kũrigania na Raitha PCA Church injinia Kĩnangobu Nyandarua County Boniface Gitonga Chege kana wa Chege kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia Waithĩra Chege Teresia Waithĩra Chege nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke nĩ mwarĩ wa Tigairĩ Mũrũgami Gakinya na Njeri Mũrũgami nĩ mũtumia Mũtigairĩ Wili Chege nĩ nyina wa Mũtigairĩ Jennifer Njeri Mwangi Chege Sarume wa Geshi Boniface Mũrũgami Ares Wanja na Kenneth Machaga nĩ mwarĩ wa nyina na Tigairĩ Mũtheki Kahangi Ngũgĩ Mũrũgami wa Njirũ Elieza na Wanjikũ wa Irĩtĩ nĩ nyaciaro wa Mĩcina Mũgo Beatrice Mwangi Mũtigairĩ Arani Njerũ Mũtigairĩ Rosarid Mũrũgami John Kerithe na Caroline Machaga nĩ atiga tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ Mũrũkatwo Montezuma Funeral Home Kavati wa gatatũ mweri 20 mweri wa 5 thaa 2 igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Sacred Heart of Jesus Gĩtige Catholic Church Ithenya mathiko marũmĩrĩire gwake mũciĩ Gĩtige Kahuria Murang'a County Teresia Waithĩra Chege kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa rĩa Mũthoni Chege kana Kamasho na ya Mũthoni Chege kana Kamasho nĩ mwarĩ wa Tigairĩ Wainaina wa Kaige kana wa Ganatha na wa Mbui Wainaina nĩ mũtumia Mũtigairĩ George Chege Mũrĩre nĩ nyina wa Naftali Macharia Joseph Wainaina David Ngogi Johnson Kaige Naomi wa Ngoi Mere wa Njirũ Esther Wambui Jenny Njeri Grace wa Njikũ Ruthi Nyambura na Phyllis wa Tere Masheno na Tigairĩ Naomi wa Ngoi wa Ithaka na Grace wa Njirũ Mũirũrĩ nĩ mũirũ wa Mũtigairĩ Virginia Njeri Chege nĩ nyina mũkũrũ wa Joseph Macharia Francis Koiga Mere wa Njirũ Ruse Mũthoni Faũrũ Ngũgĩ Samuel Kamenya Jeremia Kamau na Lydia Waithĩra nĩguo mwena Bida nĩ Mũngai Ng'ang'a Kamau na Tigairĩ Mũrĩithi na Mwangi ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ndũnyũ Chege mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko Mũrũkatwo General Funeral Home Thika wa gatatũ mweri 20 mweri wa 5 thaa 2 rũciinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩire gwake mũciĩ Ndũnyũ Chege Gatanga Sub County rĩa Mũthoni Chege kana Kamasho kwa mathayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rufus Methu Igoro na hurũkire mũthenya wa kerĩ mweri 13 thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ Hospital Rufus Methu Igoro nĩ mwana wa Daniel Igoro Methu na Eunice wa Rũgũrũ Mashino na Tom Njoroge Stella Njeri na Phyllis Mwihaki nĩ maramuo wa Enoch Butiko na Josephine wa Rwino nĩ mwana wa Peter Ithani na Terry nĩ kũracemania mũthenya gwa Sheria ke Buruburu Phase 3 kuja koti thinacara hwainĩ kũharĩria mathiko Mũrũkatwo KU Mochari Thika Road 5 mweri 23 thaa 2 thutha igongona rĩa mathiko rũmĩrĩire mũciĩ Ndũinĩ Icicie Murang'a County arahurũka ũhoro Rufus Methu Igoro nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Grace Wangarĩ Mũrĩithi mwarĩ wa ithe witũ Grace Wangarĩ Mũrĩithi nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke nĩ mwana wa Tigairĩ Ndwandĩkĩra gũkana gaitĩrĩra na Royce Nyambura Mashino na Mũtigairĩ John Mũrĩithi Mũtigairĩ wa Nja Mũtigairĩ wa Thaya Wendo wa Ndimũgwerũ Rahabu wa Igumo Bernard Nduruku na Florence Gathoni Kisara nĩ mũtumia Mũtigairĩ John Mũrĩithi Rongai nĩ nyina wa Frecia Mũthoni Royce Nyambura Bishop Gerard Mwangi wa ICK Diocese ya Mount Kenya West Edward Kĩrago Julius Waheho Margaret Wairimu na Peter Gathenyi nĩ tata cũcũ na maitũ aingĩ kũracemania gwake mũciĩ Wĩtima na ICK St Peters Cathedral Nyĩrĩ Baden Powell Hall
kwambĩrĩria thaa 10 kũhoyana kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko mwa Kibaki Funeral Home Muthaya Aramithi mweri 22/5 thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩkorwo ACK St Peters wetima kwambĩrĩria thaa 4 na thutha hurũkio gwake mũciĩ gĩtangi-inĩ Ithanjĩ. Nĩũrũĩte mbara njega mwarĩ wa ithe witũ Grace Wangari Mũrĩithi ũrakinya gĩturi gĩa kĩhĩtahĩtano gĩaku naguo ũrutani ũrawĩtĩkio ũratũire ũmenyereire hurũka ũhoro mwarĩ wa ithe witũ Grace Wangari Mũrĩithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wangari wa Njeri ahurũkirio mweri 11/5. Jane Wangari kana wa Njeri nĩ mwarĩ wa Tigairũ wa Njirũ na Ng'ang'a Kahianyu. Aciarĩirwo na Wambui Mbere Mĩrĩ Njeri wa Njiko na Tigaire Gĩtaũ wa Ndona Kamau. Nyina wa Hana wa Njirũ Florence wa Njirũ Faũrũ Ng'ang'a James Ndung'u Joseph Kimani Kung'u na Mũtigaire Samuel Ng'ethe. Nĩ nyaciara wa Juliana Ndung'u na Joseph Mbũrũ nĩ cũcũ wa Shiko John Jennifer Mũrathime Peter Diana Shalin Nyambura Kamau Riam Evans Kung'u na Aaron Mwangi. Mwĩrĩko Thomas Funeral Home Jumatano mweri 2/5 mweri 21/5 Jumatano ĩno mweri 21 mweri wa 5 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũgũnda-inĩ wake Kahigo Village o Kanau. Jumatano mweri 21 mweri wa 5 Jane Wangari kana wa Njeri hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jesse Ndirango wa Ngethi. Jesse Ndirango wa Ngethi nĩ ahurũkĩte na kuoneka Kahigo Village Kĩrũmathia sub county Murang'a county. Nĩ mũriũ wa Tigaire Zaku wa Ngethi Shaura na Susanna Nyakairũ Joyfrey. Macianĩirwo na Mũtigaire Charles Kimani na Nse wa Njiko wa Irũgũ. Reverend Peter Njũgũna wa Mĩhũtĩ Parish John Mũthewini wa Njirũ Jane wa Boige Thuka Kazi Nduta Mũtigaire Daniel Kariuki na Sena wa Ngari Ken. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kahigo Village mũthenya mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Kĩrĩini Mission Hospital Mortuary Jumaine mweri 20/5 thaa 2 igongona rĩgakorwo kwa mũciĩ Kahigo Village thaa 4. Jesse Ndirango wa Ngethi Oroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Mwangi kana wa Kijo. Jane Muthoni Mwangi kana wa Kijo nĩ mwana wa Mũtigaire Francis Mwangi Kĩhunja na Teresia wa Njiko Mwangi nĩ nyina wa Margaret Njoki Muthoni wa Juja Gashororo. Aciarĩirwo na Michael Gĩcunjĩ wa Gĩkomba Market Nicholas Njũgũna wa Theta Tea Factory. Mũtigaire Samuel Gĩtaũ Ruso wa Ithera Ndorokazi wa Njirũ wa Jekuat na Anthony Ngerema wa Dubai. Nyũmba na arata maracemania Juja Gashororo na kwa mũciĩ Mombo-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Tũnjano Kago Funeral Home gatatũ mweri 21/5 thaa 2 igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa mũciĩ Kĩganjo location kĩa Wandĩga sub location Mombo-inĩ Village Gatũndũ South kwambĩrĩria thaa 5. Jane Muthoni Mwangi kana wa Kijo Oroma kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kuria Njoroge. John Kuria Njoroge nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũriũ wa Tigaire Isaac Njoroge Gĩcirũ na Priska Waceke Njoroge. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Njeri Kuria. Nĩ ithe wa Elias Mwangi Timothy Gathu wa Joyce Waceke Ruth Muthoni na David Maina. Aciarĩirwo na Samuel Mwago Damarezi Njeri wa Njiko Nyambura Gatimu Mũturi na Tigaire wa Ngũi Gĩcirũ wa Ithaka na Wangari. Nĩ ithe Muthoni wa Emma Njeri Teresia wa Njirũ Karoki na Peter Mwangi. Mararĩ mama na guka wa ingĩ kũracemania gwake mũciĩ Njatha-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩko Bishop Okoya Funeral Home Thĩka wa Kerĩ mweri 20/5 thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Ndogo Village Njatha-inĩ Gĩtuamba Gatũndũ North. John Kuria Njoroge Oroma kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martin Ngũgĩ kana Rasta. Martin Ngũgĩ kana Rasta nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũriũ wa John Kimani Kogi na Catherine Nyambura Kĩgumo Kahumbu Mũgumo-inĩ. Nĩ mũthuri wa Monica wa Ithera nĩ ithe wa Winfred Emmanuel na Abi. Nĩ mwarĩ wa nyina na Julius Kogi Voice Njoki Kevin Ndung'u na Ida wa Maitha. Nĩ nephew wa Cecilia wa Njiko Ndung'u Mũtigaire Mĩrĩ wa Njĩra na Makungu Ngũgĩ wa Inoro FM na nĩ cousin wa Resu wa Mboina Ngenge na andũ a nyũmba na arata maracemania kwa Mũgumo-inĩ Kamwere-inĩ hakuhĩ Chief Camp mũthenya thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Na mwĩrĩko Tũnjano Kago Mortuary rũciũ wa Kerĩ thaa 3 mathiko marũmĩrĩre gwa ithe Mũgumo-inĩ kwanjia thaa 5 nĩkuo kĩa Martin Ngũgĩ kana Rasta na pore kũrĩ bamĩrĩ ĩno ona arĩa aretaga mama matogotio nĩ Makungu Ngũgĩ Gĩkũyũ wa Inoro FM poreni sana na bamĩrĩ yanyu mũkĩhurũkia Martin rũciũ. Martin Ngũgĩ kana Rasta aroma kwega kuraga. Na ũcio nĩguo ũratuĩka
muthia wa imenyithia cia ikuo kuma gũkũ kwa Inoro FM na kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ arĩa marendete Ngai amũmĩrĩrie amũhorerie amũgirie maithori na amũhe thayũ na okae kũmũrora na waya mahurũkĩte marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo kũrĩ bamĩrĩ ya Bernard Ndung'u Njenga wa Gũkwara Media ũrĩa ũhurũkĩte agathikwo mũthenya wa rũciũ gwa kĩbathi Nyahururu. Poreni sana. Una family ya former Nairobi PPO Bwana Anthony Kevushi EBS OGW Ngai amũmĩrĩrie na amũhorerie family ona tũkĩharĩrĩria ũkĩhurũkia PPO Anthony Kevushi mũthenya wa Jumatano mweri 25 kũrĩa gũgwĩtwo akahoerwo Didroku Ground ũcoke ũhurũkio kĩanogo village imwe ya Kĩrĩnyaga na arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Hena nyũmba ya Mũtigaire hana Wanjirũ wa Kĩbunja matongoretio nĩ Bwana Waithũkia na Peter Boy nĩ maraheana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba ya Mũtigaire Moses Ndirango Gacerũ nĩ ũndũ wa ikuũ kĩa maitũ wao Jane Gathoni Ndirango wa itũũra rĩa Gĩathai-inĩ Gĩthũngũri Kiambu na poreni sana na kũrĩ family ĩno ya maitũ hana wa Kĩbunja nĩ tondũ ũyũ ũhurũkĩte Jane Gathoni Ndirango nĩ tata wao. Poreni tena sana, poreni mũgĩe na thayũ nake Jane Gathoni Ndirango arohurũka ũhoro na tũrathiĩ na mbere tũkĩhagĩra thayũ othe maracakaya othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai witũ amũririkane amũhe thayũ na amũkinyĩrie wega wake na waya marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩa kana maithori o nginya karumbeta ka mũico gakahuhwo. Ngai akĩmaririkane na amakinyĩrie wega wake rĩu na hingo ciothe tene ona tene tondũ kĩhurũko-inĩ nĩkuo atheru mainũkaga. Reverend Gigi Turade nadira
tugereire muthenya ucio wotonya wa atheru magĩtonya kĩhuruko-inĩ kĩega kwa Ngai gotire ruo kĩrata na maithori nĩkwatheru mainũkaga tũraithaka mũciĩ wa thayũ kĩega kwa Ngai gotire ruo kĩrata na maithori nĩkwatheru mainũkaga tũraithaka mũciĩ wa thayũ kĩega kwa Ngai gotire ruo kĩrata na maithori nĩkwatheru mainũkaga tũraithaka mũciĩ wa thayũ kĩhuruko-inĩ nĩkwatheru mainũkaga itũra ithaka mũciĩ wa thayũ na yothe marĩkĩtie kũhurũka Ngai amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩeha kana maithori o nginya karumbeta ka mũico gakahuhwo na tũkamahoera thayũ rĩu na hingo ciothe. Ana na mũkũrũ wa mũrũngarũ akĩnjĩra njĩre pore arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mahinda maya maritũ ma kĩeha na maithori, Ngai akĩmomĩrĩria na mũgĩe na thayũ na mwĩhoke Mwathani. Na niliona mboro wake ya Bogo Munada raiga matigĩtwo nĩ cũcũ wa Mariga Njeri Mwangi na mathiko na Aramithi kia Bogo Ndũ Nyũbũru pare ni Reverend Patrick Wawero wa Charismatic Catholic Church Kenya Nyaga Koiga pore na Reverend Deacon Gachai wa IPC Rongai na Ikuru akiuga pore sana na toguo ningĩ ndona Ben Githu wa Mirima Mitatu turi Moro na kaganyu mari wa Sharagita pore kwa matigĩtwo nĩ andũ ana makĩria mũno family ya Jama Matindiri na matigĩtwo nĩ Reverend Mureithi na pore sana kũrĩ family iyo na toguo ningĩ pore sana tuko pamoja ni Shadrack Kosgei wa Korea mwena wa Subukia na Buru Beneza mwina shabiki kumodhuru pore family ya mukirine kulia Suji wa Corporation hakuna Ntumo na Michael Jogu wa Keferegwe ni moheyo pore ndamumirira ndamuhere thayo na Ngai amuririkane na mukinyirie wega wake ndamwĩre atĩ gũtirĩ mbarĩ na gũtirĩ family yaku ĩrwo mũgĩe na thayũ nĩ tondũ Ngai ekaga kwenda gwake na tuge marohurũka thayũ Koikei.
urukoro natukwendete urukoro gairada natukona na kuiguru bye bye kwae ati muthenya ria ngona Jesu haleluya tuonana nake othio akanini ore pasa Jobu bogwa ngoro yakwa nikaiganira tuonana nake aya nane mana titheru muthenya ria ngona Jesu I
Tigana na kĩũthiũ guothia kaninĩra ruo na kĩeha rĩrĩa ngona Jesu ngoro yakwa nĩkaiganĩra. Cũcũ wa rũhiũ nĩ ndamuona arĩ Boson. Asante sana na tuthiĩte wega nginya arĩa othe maratwĩrorera online. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Ũtugi no Tana. Na arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ andũ a Ngai amombĩrĩrie. Mũndũ gwĩtwo Wini wa Mbũi wa kũrĩa Keno Mũrang'a. Ona Kanyoro wa Tiboroa nĩ ndamuona. Ona toguo ningĩ nĩ atĩ tũgakĩhoya thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũkinyĩre aya othe maracaka othe matigĩtwo nĩ andũ na Ngai amomĩrĩrie na amahe thayũ mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori. Kawangware Remote Satellite Dagoretti Kona Dagoretti Donyo Dagoretti Kwanyama Oviru Kino na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe.